kĩroto-inĩ gĩa thĩna, nayo mĩrũri ya riũa rĩa kĩroko ĩnjerekere nguĩire ũtugi, cioneki na iroto iria niĩ ndanarota, Ngai ũrĩa ũtũire muoyo acikinyanĩrie, ona nĩ ngaiga gĩconoko gĩkĩ thĩ, Ngai wakwa kinyanĩria iroto ciakwa. Ũtukũ nĩguo nduma ĩtumanaga, kĩhana thĩna ikĩragĩrĩra ũtukũ, no riũa rĩara kĩroko gũgathera, Ngai wakwa nginyĩria kĩroko gĩakwa. Ngũhoya gwa wĩira ngaremwo gwĩtia, magĩkũganania ndĩkiragĩro ki, nĩmeciria kũgũthana mũtwe wakwa, ndarĩkia wĩira ngũcoka ndore nakũ, mathiĩ kũhotha ndĩkũnjaga nĩho, na mwathi wakwa ti kuga nĩ ũthũire, nĩ mũthĩ wakwa ũtarĩ ũrakinyĩrĩra, ndagũthaitha tu ndokeria mũthenya ũcio. Ũtukũ nĩguo nduma ĩtumanaga, kĩhana thĩna ikĩragĩrĩra ũtukũ, no riũa rĩara kĩroko gũgathera, Ngai wakwa nginyĩria kĩroko gĩakwa. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Nĩngakena mũno rĩrĩa ngoima toro, njũkĩre nyume kĩroto-inĩ gĩa thĩna, nayo mĩrũri ya riũa rĩa kĩroko ĩnjerekere nguĩire ũtugi, cioneki na iroto iria niĩ ndanarota, Ngai ũrĩa ũtũire muoyo acikinyanĩrie, ona nĩ ngaiga gĩconoko gĩkĩ thĩ, Ngai wakwa kinyanĩria iroto ciakwa. Ũtukũ nĩguo nduma ĩtumanaga, kĩhana thĩna ikĩragĩrĩra ũtukũ, no riũa rĩara kĩroko gũgathera, Ngai wakwa nginyĩria kĩroko gĩakwa. Ngũhoya gwa wĩira ngaremwo gwĩtia, magĩkũganania ndĩkiragĩro ki, nĩmeciria kũgũthana mũtwe wakwa, ndarĩkia wĩira ngũcoka ndore nakũ, mathiĩ kũhotha ndĩkũnjaga nĩho, na mwathi wakwa ti kuga nĩ ũthũire, nĩ mũthĩ wakwa ũtarĩ ũrakinyĩrĩra, ndagũthaitha tu ndokeria mũthenya ũcio. Ũtukũ nĩguo nduma ĩtumanaga, kĩhana thĩna ikĩragĩrĩra ũtukũ, no riũa rĩara kĩroko
Thank you so much. Etagwo Bishop Ben Kamau kana muthekie Ngai. Rwimbo rwetagwo kiroko giakwa na niguo twambiria githaa gia thiririka, githaa gia kumatha, githaa gia guthukuma. Tugaga mathani matatu magwikirido muhuko, mathani matatu makumatha. Ari kumatha ici nginya cia thaa mugwanja cia miaraho. Ari hothe uri, asante sana. Ni kwenda gucagura hamwe na gutua Inooro FM session yaku kona riu netwakura. Good morning to you. We mwega wa matha mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo kwanyu kohana atia ni urairie mwaki ni urokire kumatha tugaga tionago ni ithayo ici nari ko twasimatha twaciona irumie moko na ciarumie moko nake Ngai atuteithie gucira matauga amen. Karibu sana munya mwero kirathimo kiero gitumi kiiganu ya kura Ngai ni thengio. Ni Wednesday kana WCW edition na Wednesday ya tariki 13 kana tariki 13 mweri ni wa kanana mwaka naguo muthikiriria ni wa 2025 thaa 4 ihadite wega na ndagika 27. Karibu sana tugaga twokira rucini wakora na hinya wakoragithia magoro maku the hinya waku magara iraga Ngai ni thengio ndukoragwo ari undu wa kawaida tikwagira aca ona tigathinga tugaga netha na tugi wake na iria atweruhagiria orocini riu ni twambatie woiro tuge ntoko matha tuge ate favor ya Ngai ni igutithania na ithwe kau turokire komatha na mucie gwitu ni goko nuga gitunguru. Good morning. Tucoka turingithie gifugo kimwe kiega ha twina muthikiriria hane ngwiraga aikona hote kwa moko maku na iguru aikona hote kugoca twambe turingithie giki kimwe. Hallelujah. na ikeragiriro tuko nulio wale arakiroko gugathera Ngai wakwa kinyeria kiroko giako riu tuhana uguo twetiari guthukuma reke ngunyite ugeni oro ringi angwire njitagwo wakarindi ni wa Deithi na nie ndi mwega muthikiriria ndoka tumathe. Good morning Wakarindi. Good morning my brother. Ni utobagiriria muthenya wega na ni ngutura ngwiraga uguo. Ni utumaga njigue kurathira muthikiriria. Ngaigua ta ngumwira ati Ngai no agakinyaniria kiroko giake. Ngaigua ta ingimwira ati Ngai muthenya umwe ni agoka akinyaniria iroto ciothe iria kiangeia kina rwimbo ruru ri. Gwiciria ari mucune neini piu. Na nona ihoya riu ni ri arutire wira tondu cigo cia kanua ni ire hinya. You know that. Uguo nake muthikiriria uri watuthikiriria ri Ngai agituteithia o rucini tukamwiraga maundu ta maya ati ni kuri muthenya umwe Ngai muthenya umwe ni ugakia Ngai amukeithirie kiroko giake ribororo na muririke ni muraririo ni kamonde uria muoe kamonde uria urutaga wira umuthi ni ndi wira wa kuonekana maitho Wakarindi ni ndi tajibo ni ndiratura huraga muthanga ruthingo-ini ndi umwe wa andu aria moe ati Ngai ni arokagira mundu kiroko no no ria rwimbo ruru rwa Njiang'i Ndung'u rugaga atiriri ngihurirwo thimu ngirwo ndoke ngimoria atia na ndire muthomu na ngirwo musara ni mekoro na makimenya ndirabatara
nona na nĩ maiguĩte rũgano hau ha rũgano thimũ ĩkĩrengeka ngĩrwo Kĩrĩmani Royal Media tiga gũtua rũgano kĩrĩa ũira nĩ kũmagĩrĩria mũthikĩrĩria ndarewana thimũ ĩkĩrengeka ngĩrwo Kĩrĩmani mara moja ngĩkorwo wa Karĩndĩ gĩtĩ-inĩ ndĩndamuona thĩna wakwa kĩnjĩra ndũthiĩ wĩitũrũre nĩkĩ ndĩmwĩtigĩre nĩndĩramenya nĩkĩ ndeterwo no kumbe nĩho Ngai ahũthagĩra ũguo nake mũthikĩrĩria rĩ amenya Ngai nĩ arokaga niĩ hĩndĩ nginya movie itangĩonire kĩng'ori gĩa kũingĩra movie niĩ ndathiaga gũcũthia kamwanya-inĩ wa Karĩndĩ movie kĩng'ori gĩa kũingĩra nona movie yarĩhagio kĩng'ori niĩ hĩndĩ wa Karĩndĩ reke ngwĩre ke mami nĩ amenyire ndĩ mũharu nĩ ndarĩ mũharu pio na nĩ amenyire ihe iria ingĩ no mami nĩ angathagĩra mũno ici ingĩ nĩ ciunaga ngũ ikendia cikona mbia cia kũhũthĩra Sunday no ithuĩ niĩ ona twendia mami acieteire o hwainĩ nĩ amenyaga nĩ atũgiragia kwendia tondũ nĩ onaga tũtigũthoma twamenyera mbia no twendia nĩwe woyaga nĩwe twehithania no mũndũ nĩ athiaga raundi ĩmwe ngũ ugoka ukendia ugacokera riu cia kuinuka mami angĩkinyirwo nĩ bununu wa mukara kĩhingo-inĩ ikera cia raundi ya mbere ha ngũ mũrigo waumaga 70 aya ugakora mũkũrũ kĩhingo-inĩ aka nĩnjerirwo nĩ nyina mbũrũ igĩrĩra haha igĩrĩra haha weia nĩguo wathiĩ ũkamwĩra nĩngũrĩte ngũkũ ya kĩng'ori ngũkũ nĩ yarĩ mandathi ũgekĩrĩrwo thubu wa mboco nĩngũrĩte ngũkũ ya kĩng'ori yaku kĩigĩrĩra 65 mandathi ũgekĩrĩrwo thubu wa mboco yo yetagwo ngũkũ ya ng'ori mami akaigĩrĩra 65 haha nona Sunday ndũrĩ nginya kĩng'ori ũngĩthiĩ kũingĩra mu na nĩ hĩndĩ ma boys maraumĩra no we ona movie ndwetĩkagĩrio nginya kũingĩra wĩna mbia kana ũtarĩ rĩu rĩ he hĩndĩ ndatũmirwo maguta ma tawa nĩ mami ngĩigua hau ndũĩ ũrĩa movie ya kĩnegenaga right na Jackie Chan ngagĩthiĩ kĩngucĩrĩria ngĩthiĩ ngĩcũthia kamwanya-inĩ rĩu arĩa matarĩhĩte rĩ he andũ mathiaga gũcũthia mwanya-inĩ ngĩthiĩ ngĩikara hau mathaa makĩhinga maya nginya movie ĩgĩthira igũtũmĩtwo maguta ma tawa ndathiĩ mũciĩ rĩ mami akĩnjũria wacererwo kũ ngĩmwĩra ndacererwo nĩ raini-inĩ ha maguta ma tawa hauma na raini akĩkĩnjĩkĩrĩra irio ngĩkĩrĩa na ngĩona ndarĩ na ũru itanathiĩ gũkoma akĩnjũria atĩrĩrĩ mũkwĩna movie naũ ngĩmatuma na mbũrũ na John tukumia na yuma ya Jack Chan tukutuma na mbũrũ he ũguo raini yuma ya movie ti ya maguta rĩu nĩ mbara nĩ watirwo no ngamwĩra atĩrĩ mami ndirie ngũ mũrigo ndakũrĩha 65 na nginya mbia ici cia maguta rĩ mbia ici cia maguta ũciuma ciakwa to cia niĩ mami nĩ ndamũrũgamĩrĩra mũciĩ wake o kĩndũ ndinaga mĩeri ĩrĩ ndarũgama na mũciĩ ũcio thiĩte ũguo ngahang'a mĩhang'o-inĩ yakwa ya o mũthenya ngona kĩndũ ona hĩndĩ marĩire cia kũiya matekũmenya rĩu nĩ hinda rĩakwa kũmera ma nĩ hinda rĩakwa kwĩra mami ma kwa Njirandi Njirandi anengeraga kĩbwana gĩake kĩige bithi rĩu niĩ tĩ toro rĩ tondũ ndathiaga kũrara kwao rĩ ngĩigua kĩgoti rĩ gĩake kĩna notini nĩ high time mami mamenye ũrĩa tũgũcokia mbia cianyu bamĩrĩ itũ ikare menye ũrĩa tũgũcokia mbia ciene ndũkomete na kĩhĩ kĩu gĩa kũu rĩ ngĩigua kĩgoti gĩa kĩhĩ rĩ kĩarĩ kĩega nĩ kĩahokagĩrwo mbia haha rĩ matima ĩno nĩ noti na tondũ mwena wa thĩinĩ mũhuko-inĩ nĩ karaini kahũthũ mũno ngĩmenya wekoma akoma ngĩikũrũka ũguo nĩwe mũndũ athiaga ta ũrathiĩ magũrũ-inĩ make ngĩikũrũka ngĩgambia karaini kũrora ndirĩ ndona mbeca ta icio niĩ 200 niĩ ndirĩ ndona mbia ta icio ngĩamba ngĩeheria 1000 ngĩamba ngĩtuĩka na itirana ndambia gũthiĩ kũgĩra soda
Rainya na nuthu. Ici ciatigara rĩ. Ngĩgĩra soda. Rainya, yarĩ cama atĩa soda ũrĩa cirĩ yarĩ nyoneki. Rainya na nuthu ngĩgĩra so. Wonire ngirio kĩa gatoro. We no ũkome. Ngawe ngiri wonire wĩkĩ we. Ngiri, yainainagia mami niĩ ndĩ. Ona kĩrĩ guide akuire. Ona kĩrĩ guide ahurũkire. Rĩu-rĩ, ngĩamba ngĩnyua soda ngĩona he mbia ici itirathira niĩ. Ngĩgũra ngumu kamũnyore. Ya ciakorwo ciĩ ngumu 12. Ngĩrĩa mũthenya ũngĩ ngĩona Ngai mbia ici nĩ ikũnjũraga. Ngĩra mami, mami, ndĩkũngania ngiri. Niĩ ndonete cenjio na 200 merĩ tondũ ndatigĩtie kĩndũ 140 rĩ. Nĩ nĩ ikũnjiga nĩ ikũndindĩkanga. Reke mami andathime. Ngĩnjĩra ngerage bara gatagatĩ nyũnganagie. Nĩ haita mami tondũ nĩ aranjigua. Mamenya tũgũcokeria njirani mbia cia bithi. Wamuheire cio cigana? Ngiri. Niĩ ndamwĩrire, niĩ ndakĩonire nĩ ngũgũrũka. Ona ndakĩambĩtie gũbanga gũtiga cukuru. Ngiri. Ngĩra mami ndĩkũngania ngiri hwaĩ. Ngiuma Nairobi, ngiuma rĩu kambĩ. Ngĩmwĩra ndĩkuongania ngiri na nĩ njũĩ nĩ gũkũnyitĩrĩra. Mathi akiuga. Twambire kũgũra mũtu wa cabaci. Na ngĩtũma maguta kuota. Rĩu nĩ ndatũmaga tondũ rĩu nona nĩ ciĩ niĩ. Na mami akiuga rĩu ndandũmaga. Na rĩu atũmaga aya angĩ. Tathiĩ nyũmba nene niĩ ndiumaga riko. Tũikaraga hana mami. Akĩrĩ niĩ breadwinner. Niĩ ndarĩ breadwinner. Rĩu twaikaranagĩra ta rĩu ta mami rĩu ndiĩ ndahana rĩu baba. Kũu ndahanaga rĩu ũrĩa atangĩtũma baba. Rĩu aikaraga haha akĩruga atũmage aya angĩ. Kamonde ikara hau. Karahau aruga ũrĩa baba ekagĩrĩrwo wa mbere na gacai ngaheo. Ngamenya inyuĩ ĩrĩa ibithie na biũ. Kada gĩũkĩra mũthenya ũngĩ akorire mũburana nĩ ndarũku. Mamenyire nĩ we. Aca gũkĩmenya Gamondo wa 70 day. Kĩoragio kawambirie kũhũthĩra mbia cia bithi we. Tũkũrarĩte na ndũkabange Kamonde hau ici-inĩ. Kamonde nĩ wa 70 day. 70 day nĩ kũrĩ hĩndĩ yarĩ ngumo njega. Nĩgũkĩenda kũmera atĩa? Thaa ici Acio waire. nĩ ngwĩcokanĩrĩria. Tũgũka twĩna mami andũ aitũ arĩa twarĩire nao. Ndathĩte kĩrĩma-inĩ tuogwetha Ngai, ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ, nĩ ndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa, Ngai wakwa arĩ na ũndũ kĩanjigĩire. Ndakomete nja-inĩ cia kĩhota Jakubu, akomete andũ ana kũu Harani, ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria, nĩ harĩ ũndũ kĩmwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ. Mũciari hĩndĩ ĩrĩa kwĩgaĩra ciana, agayaga irathimo ciake akeninĩra, tondũ nĩ mũndũ wothe kanyihanyihĩrwo, no Ngai ndarĩ hĩndĩ anyihanyihagĩrwo. Isaka arathima Jakubu atigirwo, na kĩrathimo kĩmwe akĩecaũ, korwo nĩ gwaciarirwo mwana ũngĩ hĩndĩ ĩyo, ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe,
umenya atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe umenya atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ Ngai arokũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ agũcamasamithia irathimo nyingĩ tondũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai enakĩo ndanyihanyiagĩrwo teithio nĩ irathimo arokũhithana maũndũ maku mothe wabangĩrwo rũgongo gakũhitha kĩanda matukũ makuwa matuo ma mĩtheko umbũrage nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe umenya atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩngwenda wĩrute kũigĩrĩra moko ũkũmbũraga na kanua wĩ mũrathime rũrĩmĩ rwaku rũrĩ na hinya no tiĩ thoma thaburi 109 nĩũkũigua Ngai ũcio werire Iburahĩmu nĩtũthiĩ ndarĩa nyihanyiĩrwo gwĩka andũ ake wega no tugine nguo yake ya igũrũ nĩ Ngai ũheaga mũndũ ihinda rĩngĩ nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ etago Apostle Sammy K rwetagwo kĩrathimo kĩngĩ thaa 5 mũthikĩrĩria itigarĩtie ndagĩka 16 gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ ũtuginotana na asante gũtwenda gũtũcagũra na gũtũtua ceceni yaku twĩ ithaa-inĩ rĩathĩrĩrĩka tugaga nĩ ithaa rĩa kũmatha na twĩ live mũno wa Facebook page itũ ĩtagwo Inoro FM YouTube nĩ Inoro FM X nĩ Inoro KE TikTok nĩ Inoro FM na bado twĩ na channel ĩngĩ njerũ ya TikTok iretwo Inoro Digital okay Inoro Digital so uthie TikTok ucarie channel yo njerũ ya Inoro FM so twina channel igĩrĩ mwena wa TikTok hena Inoro FM yes. na hena ĩngĩ ĩrathi kũtaitha ũguo iretwo Inoro Digital andũ ayo othe me Inoro FM -inĩ yes. maruge mwena ũrĩa ũngĩ maingĩre maforo ĩrĩa ĩngĩ ya Inoro Digital yes. tuĩke atĩ tũtwarane mwago ndũkana mũhetũke nĩ wageithio sana nĩ kagenyi marĩ na Nsenya Bura Hassan na mũthuri kũndũ gwetagwo Mĩrĩmĩro Town Smart Girl Nje Honorable Shege Ng'ang'a asante sana Smart Target ndakuona Esther Du thengio mũno mwĩtagwo Shiksa Justin onake nĩ ndamuona nĩ ndageithĩka sana wageithio nĩ Honorable Serafina Kenya Njui nĩ wageithio nĩ Joan Shikegwa Mwagika Flora kũndũ gwetagwo Mombatha nĩ wageithio nĩ Baba Njau onake mũtambo-inĩ yes nawe nĩ ũrageithio nĩ Esther Du babake Risap maranjĩra othe megũkũ thĩinĩ sana ndirona live itũ haha ũguo nĩ live yake ĩrĩa ya Facebook ndaingĩra mwena ũcio na ndahĩtũka na andũ maigana ũna nĩ wageithio nĩ Baba Njau Michael Jogu wake Feregwe amekusalimia sana na mũndũ wĩtagwo Maina wa Two Bros rĩo kũndũ gwĩtagwo Kachocho na Kachocho Kachocho no arendia chuma
Ako gachocho. Gachocho ni mwena wa guthie na mwena wa Ikamba-ini. Aca nä kä gumo Murang'a. Nä å rageithio nä må ndå å retwo bäie kå rä a gå gwä two Saudia na må ndå å ngä må rata witå må no ta tå tigana na thutha wä tagwo Recho Jenga from Iraq Baghdad. Yes, na Esther Karanja wa Rå irå gwa Kairå njä ra kodani ithaa-inä rä a thaa inya å guo ä gä thiä kwä handa nä twaria na må tumia uma kå ndå gwä tagwo Nyahururu Laikipia. Mutumia ucio ni akena muno ni undu wa kunengerwo ciringi ingĩ nenge ciringi 500 cia kuma kuria kwa Rembesha Maisha. We ni ukwenda mbeca pero kunengera ciringi 10,000 ino ni boost yaku uthii wikire family yaku ga shopping agathire gauke handu ukorwo ukirikania nako munyaka waku we thiini wa Rembesha Maisha na Rembesha Maisha igakorwo iho gutigirira ati ni ya guthakaria muturire mweke waku wa kwetana mbeca nyingi 10,000 50,000 200 2,300 na kana kimanjika ya ciringi milioni 1.5 na ici iheanagwo Jumamothi ciothe ithaa-inĩ rĩrĩa thĩrĩrĩka tũrakunengera ciringi 10,000 ni ugucienda itingĩkorwo cie ciakwa ikondo kũiga thĩinĩ wa draw ya ithaa rĩrĩ na kũigira mwena ũcio ũndũ mũhũthũ mũno hũra na beno *272 *1 hash *272 *1 hash ũguo peke yake na beno ndĩrenga kĩndũ thimũ-inĩ yaku *272 *1 hash rũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũkũheo ũcoke woe kanya gaka onawe ũthake wĩhotanĩre Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199 naguo mũthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 thaka na woigĩrĩrĩke tondu gĩuthi no gĩgũkuĩre gĩuthi no gĩgũkuĩre meciria nĩ wageithio nĩ Father Mutero nĩ ndageithĩka sana ameniambia nisalimie Kamode sana nĩ ndageithĩka sana na akĩgeithĩke kae ũndũ ũngĩauga makarĩ nĩ ũramenya ndũmĩrĩri ũratũmĩrwo cinjegi ũgathomaga hau message utari thomaga hau mundu nä gå cokera å racokera wakarĩndĩ we wĩ atä we wĩ ndä ndĩkandire ona ũraragwo nĩ mũrũgamo waku matiraugaga ndũrĩ marauga atĩrĩrĩ mehia macio wekire wĩ mwana rĩ ũgĩthiĩ ũhere hĩndĩ ũgĩ hakiri mũndũ ũtarĩ hakiri ndaheraga ũnyitanĩire na thũ ciakwa ciothe nyuaga nĩkĩ gũkĩire gũtukire ũtũire na rũĩa andũ arĩa erirwo nayo aciari nĩega mũtugo nyuaga nĩkĩ gũkĩire gũtukire ũtũire na rũĩa andũ arĩa erirwo nayo aciari nĩega mũtugo ũyũ wa kũnyua warutire kũ ũtakanyire ndoĩ karĩ rita ambe ohikane mwanake nĩ ũrĩ ũhĩga mũndũ ũrũme wa kaina riũa atumia ũkuona no tambagelio nimeshiria kama mavena keuti kionia gathina waku ikara lelete kamusemanio euria rusiro kurukarekiatea euria rusiro kurukarekiatea igwa vasi tu igwa gefugo gyake rĩu handũ hena nagie mobeto nĩguo matũrutage iroru ũyũ wakũro igatuĩkire magerio nĩ ũrabatara kwĩũria thĩna wĩha kuma ndahikania ndiĩ ndona thayũ kũrĩa nyonaga thayũ ndahoya wĩra ngarĩhwo na rũya ndatakĩra bungarĩhwo na njohi ũkĩnyua nĩ meciria kana mathĩna kĩhuti kĩonia gĩa thĩna waku ikara thĩ wĩte kamũcemanio wĩyũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa wĩyũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa haleluya. Mbona msikilizaji ya ngoma ni yako na Kamwende. Na Githori kana Gikuyu. Githori.
Muslik Njanji. Take it again. Muslik Njanji. Iyo ngoma njo. Muslikili muzikiri itugo. Muzikiria iyo wimbo ni yangu. Na feature Kamonde. Utangire hali ogomena wa YouTube. Othirorere ball wero hit song that is na 1 million views. Akoro rutina 1 million views otigire ni twa Kenya. Na nribo hit song rather ko all over the country. Ona Harambee Stars ni mararokoboria ro national anthem ya bururi. Rumare ruga magogo makaina muthuli oyo wathoirio nyuaga niki. Ru glory Manchester United. Makinya gifungo-ini giaku Harambee Stars makinya gifungo-ini giaku mwena waku uri oraina utakanyuiriire utakanyueleile ndo ikalelita tiramugeithia sasa nzuri sana murega Kinyaga sanitize. Dada mugeithia. Niki, you might plan to kill me. Rakuraga niki? Ni tondu wa hiki wakwa. Niguo ki. No muthedi gakinyana. It is in the Gazette. Aya. Ohiki wakwa in the Gazette. Ona mutumia akwe hana ndinge kienda ni tura plan ye kabisa kana mekuhura. Tuga ainame. No formed against weapon shall prosper. Hey, wotire mogwe wiketio oko succeed. Rucio komete hau no. One uti my love. Amrauga ahitho. One mutumia. Oikire gwe gatheti-ini. Oikiwe gatheti-ini. It is what government soon kamanade kidatana. Mefago ikiara nda. My ex. Okay, mefago ya. Alafu unajua hata sisi. Ametekerete. Ai. Gea. Yediengea. Ni Wengia. Alright, ni sawa. Like duke gia for now. Gia no. Ni sawa. Na ni ura miss gia yaku. Ni tondu yokaga na gia. Nureke kwira wakarede. Presneje urakoma tabanga. Wigete moko ugokira wi muhehu. Niki. Reuri wakarede. Let's go. Todo I'm not there to hold you. I'm not there to hold. As usual. As it was. Urakoma there. Daisi ni kwenyererekia. Horerete ogwo until Saturday night. Mefago hiki sawa na Kezia na bethe Kezia tumarambi ne ugande mugaithia muno adohangeithia tumarambi tondu ndamwire you are dead in my life and I told her that we are mourning this morning. Wakalende is gone to my life. Nane out of my life. Nande adhiete pure. Amen. And like kwire only cause only no love lasts love me low. Koni no love was to start to show. Or you know you love when you let go. Rewakarede now you know what you've lost. Ni uramenya neki uteta. So far like juge. Noka darona katara kwendete aratinda we mukenu. Now otukwara arathia kanyita piro. Korage thiigi. Akarira. Wakarede ura I know her. Akaina make. I know. Makerera. Nugwe kurada kore boro. Urada kwa mulila wanje. Urada kwa mulila wanje. Nane kurada kurela lenge niende na mandi kurela lenge. Ohiki the plants are okay. Netuonete the A-flame.
Era Kamode. Kamode, already we have the A-Flame. Yes. A-Flame ya capacity ya do 600. Invoice only. 600. Neturonire, by the grace of God, netura import stage ya Wasafi Record. Ate? Stage ya Wasafi Record. Wasafi Record ndio maratunegera sound na magatunegera kindu tugwita screens. No sound hetwo ni Wima Fest nio my sound na nedranegero links and diamond na dreliro ne wath fafa wa Kezia may his soul rest in peace. Natigete auga yatigete auga mundu akaikia Kezia andikite thini wa will yake ati mundu akahikia Kezia agekira bete cia 1 million each diamond riu ni dresseraga na bete ya milioni 1 so we ni kama Patelo mimi kama Patelo riu that's bullshit now hare ni riu ndari koragwo na mbeca no anyita this is gigs muthuri wa mutumia omwe atuakurotero no wahanie kwihang'ia vibes to miss bullshit I have money now haya turakuone limousine inyanya tucietetie Montezuma are karisia mere Kamu tare muayo ni gakua riu riri ni gakua ri aciari nekeherio kinyamo kiu kia ninga ciko cithakai ndurona ngari cio kinyokerira gukuo kinyua hau mbere ehingukete yo ukaigwa gukua kwenda huhagio gukiro ni tira mona ni sikala hapo chandeko just went no gucenja ere to Montezuma reko must wend Sergio wego kindogo na riu ngari muragire gwa kuruta aboti tucoke hanga mura ngari cia Mozare niki tisia Mozare nisia ke Montezuma funeral home asa mwere li fundo twadina rufundo mutare ho ile yakuile moyo kwani hamko tuko na mbona mnabeba na nguo na nina gari za nini makama tene yakuire moi no gari kamuraga nilio ndio ne yakuire moi na kuwa gifaki so no ginya ugatwarana na system muria irathi so turathinali haya Kamode ni wamenya riri ugecera kundu ta Lifinlo andu acio onaria matige ndo itonga ciatigo itiriraga auria cirarira wathi mathiko maitonga Lifinlo to I've taken my few friends makirira kuuri mariraga makiugaga it is well makiuma uguo it is well yes Kamode tathie Murang'a General Mozare idagetotiga le madagethi kugaragara ukamunyito kamuria atiri ni kiatwa ni ndimwe tutima ko reure that's my reure ohikini twabanga ni Saturday no roka na no juge onea ugakorwo na ikuru no ne specific murekira na ikuru ne na ikuru no garden ne itakuga ne do this lady I was dating before she's a drama queen yeah she's a drama queen she can cause drama isn't it I don't speak out to my brother you don't know si dikuga no okay natiwe dikuga no notiwe dikuga no notiwe notiwe egoko studio na tuli andu riri tuli andu 1 2 3 4 5 tuli atano Kamode na tijoy tigitau na tini so ni ndigukugweta tuanie no joke no nyume goko joke na ikuru kurehe drama hikire waku ukarara kuo Friday we ne ngui kihareria drama but I have snipers just please attempt to get in Trajeta gari cio cigacoka nawe ya kane kama sioete sikuhifadhi nukageria
agacokera ngari-inĩ icio cia nyama cimuhifadhi rĩu rĩ nĩtũbangĩte maũndũ mothe MC nĩ Waititũ Ferdinand nĩ agakorwo ũkĩte ũcio nĩwe rĩu agakorwo eta baba mũciari ũhiki wanyu kĩwahikania gwa itonga atĩa ndahikania gwa itonga Hodoha kwa waka ndĩ mũndũ wĩ mbeca nĩye no yaroretwo igũrũ no ekira kĩndũ ũhiki waka nĩ tũngĩarĩire ngũkũ iria endagia gũtirĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Andũ erĩ maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kajiado thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ hiti itũũra-inĩ rĩa Olesarian Ildemat. Rĩacio nĩ kana arĩa nĩ mũtumia na mũthuri moigĩte maratharĩkĩirwo magĩteithũra mbũri ciao iria ciratharĩkĩirwo nĩ hiti ĩyo, na aikari moigĩte hiti ĩyo nĩ ĩrĩga gũtharĩkĩra mbũri na ngui mũciĩ-inĩ ũngĩ mũthĩ wayo, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩariĩ aratũmenyithia. Wodi-inĩ ya arũme thibitarĩ-inĩ wa Kajiado tũracemania na mũndũrũme ũmwe ũĩkaine ta Koilek Olelisa aihũirwo nĩ ruo rũingĩ agĩtarĩria kĩrĩa gĩathire na mbere ũtukũ wa gũkĩa wa kerĩ. Augĩte we etĩkaga mbui ya andũ a itũũra arĩa maugagĩrĩria hiti ĩrĩa yaingĩrĩte kiugũ-inĩ kĩa mbũri, na gacagaca-inĩ iyo niho acemanirie na hiti iyo ũthiũ kwa ũthiũ. Nikasikia hiyo kitu inatoka kwa hiyo boma, nikasikia kipiga mabati pupu. Sasa mimi nikakimbia kusunguka hivi kutaka kuzuia asiende kidogo tu, dakika kidogo sana minute, kastuka hii kitu umekuwa pamoja na mimi, umenishika mkono, umeshika hapa hivi, nashikana na yeye mkono kwa mkono. Nĩ tharĩkĩra ĩramũtigire na nguraro njũru cia moko, ciero ona nda. Niko maumivu sana, imenikula sana hii mkono, hata imekata hii kidole. Nilikuwa nafikiri ni hii mkono ndio afadhali, hii imekula sana. Hiti ĩno ĩtanamba gũtharĩkĩra Olelisa yambĩte ĩgatharĩkĩra mũtumia wake Soipei Kuranda ũrĩa onake ũraumĩte gwĩtĩka mbuya aikari. Huyo mnyama amekuja akashika umbwa, sasa mimi akasikia akajaribu kutoka, najaribu kumlikia na torch, sasa narudi na umani. Sasa bahati mzuri msaa akatoka na kuja kwenye kusaidia. Sasa kaumia mguu. Erĩ aya marathiĩ na mbere na kwamũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kajiado. Arigitani makiuga ona thengia wa nguraro ici no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti wega. My name is Dr. Mazaka and I was the MO on call. Currently they are both stable and under close observation by our team. So the lady sustained multiple injuries, one on her left thigh and one on her right leg as well. As for the man, he sustained some bite wounds on both his arms, in the loss of his little finger and his genital area as well, but he is stable. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩariĩ. Tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa atongoria atumia kaunti-inĩ iyo nĩ matarĩirie kĩeha kĩao kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mbara cia kĩmũciĩ hamwe na njũragano matongoretio nĩ MCA wa Gũthukio Lucy Njeri. Moigĩte nĩ kwandĩkithĩtio ciĩko itanyihĩire 20 cia njũragano na ũnyitani wa kĩahinya ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 mĩthiru. Oho Njeri oigĩte namba nene ya ngero icio nĩ iria mũingĩ ũtahũraga riboti kũrĩ maabitha a borithi, rĩu akĩendekithia andũ gũtuithanagia ngucanio ciao na njĩra ya mĩario. Cases ikĩrĩtie makĩria ya kĩbaũ. Kesi ya mbere nĩ tũĩ kũrĩa Ngomongo tũteninĩte ndukũ 2 tũrakorire mũtumia oragĩtwo. Kesi ya kerĩ ya kana ka mĩaka 4 kũrĩa Ngũka kũrĩa Mwea nĩ kararĩpirwo
na karacoka gutuikaga kwanango na karanangirwo ni mwana kwa miaka 13 tanjoria atiriri twetereire ikinya kwa ikoro mwana wa miaka 13 ni ekuripu mwana wa miaka 4 ungirora tondu ni murahairaitire mutumia ucio uri aroragirwo mutumia ucio arakorire nguo ciake ciothe cire pat kiongo ni muhurange uguo ni kurambete gukaro na kindu twitaga rape kesi ya kathatu thiini wa Kirinyaga twina mutumia woragirwo kuria Gicugu na muthuri agicoka akiuraga ngori atiriri tarora ciana icio ciatigirwo ni mutumia ucio na muthuri thiini wa Kanyeki-ini ni itwikire wasi kira kina thina muno ni atumia kuragwa ni athuri na atumia ni thio no turabura athuri koguo etwikite ni tit for tat nguna ngukune njuraga ngurage tariu ni turoragirwo mutumia Ngomongo ni tondu Njobi ni cokete Ngomongo as usual na ngiario horo wa Njobi nie ndi mundu ndira blame ni tondu iku nyingi ndinginyona muthuri wakwa nywe bandu bau ati mundu ungikorwo agikirio ri ongi Tũtirihĩre Nyandarua kũrĩa onjorĩ itũũra-inĩ rĩa Kasuku gĩcigo-inĩ kĩa Njororoko nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ya gĩcigo kĩu ĩtige kũgonderera mĩhang'o-inĩ ya ũthii wa na mbere moigĩte makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko nĩ ũndũ wa kũhagũka kwa ikĩro cia ũtheru kũrĩa marutagĩra wĩra. Patrice Mbili nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Kĩoro gĩkĩ mũndũ angĩingĩra gũkorwo nĩ kũraura ona ndũngĩthiĩra kĩo tondũ nĩ gĩathũkire biũ. Barabara maratathi mĩtaro ndĩrathera ĩihũire sewage ĩragera nginya ngĩti-inĩ cia andũ matirahota gũikara mĩciĩ yao na thayũ nĩ kũnunga na rwagĩ. Onjoria aya na arĩa aingĩ mendagia mĩkawa na thoko irio cia mĩarĩro mũciĩ-inĩ ũyũ wa Kasuku gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ macakaĩte nĩ gĩko kũingĩha na wagu wa ha gwĩteithia makĩũria na hinyĩrĩria thirikari ya kaunti rungu rwa gavana Dr. Moses Kiarie Badrisha kũmatangĩkĩra na kũgĩa na ũigĩrĩrĩki ihinda-inĩ rĩrĩ mũciĩ ũyũ ũthiĩte na mbere gũkũra. Cioro nĩ ciaihũrira na cioro citũ ti njega ti theru ona hanini. Ingĩenda ithuĩ MCA tũke atwarĩria tondũ ndarĩ ground-inĩ ndarĩ oka ground no ona tũkĩaria no ndarĩ oka ground-inĩ angĩgeria gũkinya ground-inĩ tũmuonie mathĩna marĩa me haha onake no one kweri ndĩratata kĩndũ harĩ nĩ orire tũtirĩ twamuona kuma 2022 okacagũrwo ndonekaga rĩngĩ. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ onjoria aingĩ kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua mathiĩte na mbere gũcakaya igũrũ wa gũtiganĩrio kĩũtungata na mũno thĩinĩ wa ũtungata wa ũtheru. Tũrenda gavana okire toro ndaruta wĩra ũrĩa twamũheire nĩ aremetwo angĩkorwo nĩ aremetwo nĩguo atwĩre tene nĩ tene tũtigũtũra gũkũ twĩhinyĩrĩirie nĩ tũrarĩha tax na gũkũ no gĩko na ta rĩu no tũrware mĩrimũ mĩũru mũno ũguo nĩ tũrehoya gavana oke erorere Inooro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Kasuku thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matomo mangĩ wona ciahanda thaa thita nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Rĩu tũingĩre kũrĩa iwanja-inĩ na JK referee mwenyewe vice chair. Yes, Ng'ang'a of Njoroge. Yes, referee. How are you? Niko salama. Good to see you. Good to see you too. Nĩ ngenaga mũno referee ndakuona. Nĩguo, nĩnyonaga ona gĩthithi gĩaku rĩ kũingĩra ũguo rĩ nĩnyonaga harĩ kaũndũ kengĩ ũkaga. Nĩnjiguaga wega mũno. Thank you. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia. Rĩu ndirĩ na ũru. Na no tũrathio wega. Rĩu rĩ ndĩ kaũndũ ndona ndiũĩ kana nĩ ũkaiguĩte. Gũkũ bũrũri-inĩ kana Kenya bũrũri? Gũkũ bũrũri-inĩ. Karauga atĩa? Atĩ kabu rĩ atĩ ningĩ nĩ ya watũringa ngundi ĩngĩ. Kabu rĩ kĩama kĩa mũbira magũrũ kĩrĩa kĩramataga kana kĩama kĩrĩa kĩramataga mũbira magũrũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika rĩ gĩtongoragio nĩ mũndũ wĩtagwo Patrice Motsepe wa kuma kũrĩa bũrũri wa South Africa. Nĩwe kwa ihinda rĩu gĩikarĩire. Nĩwe wĩkuo rĩu. Nĩ maikara thĩ na kamĩtĩ ya mĩtugo mĩega rĩ nĩ maronire Kenya ĩna mahĩtia maingĩ ĩrathiĩ na mbere na gwĩka. Rĩu rĩ mahĩtia maya rĩ matingĩmera na kanua maigue tutiraigua mũrona tondũ mũrabainwo mirioni 2.5 na mũronekana mũtiranyita nĩ twambĩte kũgũthwo cia mbere 2.5 rĩu twacokire twagũthwo igũtha rĩngĩ rĩa twagũthwo rĩngĩ rĩa thaa ici nĩ hĩndĩ ũhoro ũcio warekererio mirioni 6.5
nicio twaguthwo na twero ru hari kaundu kangi mongerera nĩ mauga atĩrĩrĩ kũngĩkinya Sunday nĩguo mũthenya ũrĩa tũroretwo igũrũ mũthenya wa kiumia nĩguo tũrarorwo ithuĩ tũrarora Harambee Stars ĩkĩhota kabu ĩrarora mĩtugo na ikabu rĩ ĩhaha ĩrorete mĩtugo ĩrĩa tũgakorwo nayo kũngĩkinya nĩ tũkorwo tũtarĩ na mĩtugo mĩega Sunday ngwĩciria tũgakorwo Jumatatũ nĩguo tũkamenya kana nĩ tũgũthiĩ na mbere gũthakĩra gũkũ Kenya kana tũgũthakĩra ngwĩciria cia timu ya Harambee Stars igũthakĩrwo kũrĩa Uganda kana Tanzania tondũ uga atĩrĩrĩ rĩu gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ national team na timu iria irathakĩra gũkũ no ithambĩrio venue cicokio atĩrĩrĩ Kasarani ĩbangĩirwo gũthakĩrwo final nĩkuo final ĩbataire gũthakĩrwo rĩu nĩ ũhũthũ atĩrĩrĩ tũithe tũthiĩ Uganda kana tũtwarwo kwa Benjamin Mkapa Stadium ũguo na final no twehererio na to final tu kuma rĩu hau gũthiĩ na mbere tũtika host mbĩtĩka ingĩ cia international tũtika host no kwa ihinda-inĩ ici ciĩho thaa ici cia CHAN rĩ nĩ cikwamba gwĩka atĩa na rĩu ribari ngũrie rĩ ũmenye mbĩtĩka ici irahanaga mũkũ tondũ wa KCSE ya AFCON in fact nĩguo cikĩhũthĩka rĩrĩ kũgeria meharĩrĩria manyu thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations tũrĩ ona mwĩhoko rĩu mwĩhoko ũrĩa wĩho rĩ nĩ atĩ ũrathiĩ ũkĩũmbũkaga ta ndogo ya ngũnjigũ na he kaũndũ ũragwetire haha ira karandwanda mũno kauga atĩa atĩ Kasarani no rĩu kuma yatwarĩkia CHAN no ĩrĩithĩirio ng'ombe na no reke haru kũigĩra na nĩguo kĩwanja kĩu gĩthondeketwo nĩkĩ maronie nĩkĩ gũtarĩ no mĩtugo gũtarĩ na international no meru konta international rĩ nĩ kuga nginya irabu itigĩthakĩra kũu nona tau irabu cirathaka tau Kenya Premier League rĩ yahotirwo nĩ Kenya Police acio nĩo marathaka marũgamĩra Kenya thĩinĩ wa mbĩtĩka cia kĩrĩa rĩ Champions timu ya Nairobi United rĩ nĩyo yahotire nĩyo ĩrarũgamĩra Kenya thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Confederation Cup kũngĩkinya na in fact nĩ makorekirwo survey ya iharo na kĩharo kĩa Nyayo Stadium nokĩo kĩrahĩtũkirio rĩu Kasarani nĩkĩ tũrahe na nĩguo kĩharo kĩu ribari gĩakĩtwo kĩharo kĩu tete nĩ standard gĩtakinyĩtie the only problem nĩ ũhoro wa security measures security measures iria cirĩgwo harĩa rĩ nĩcio itarĩ irakinyanĩria gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire kũringana nawe ta mũtaaramu na mũndũ ũkoretwo mũbira-inĩ mĩaka mĩingĩ rĩ nĩkĩ tũtareka nĩkĩ kĩu kĩraga thĩna witũ no ũmwe na nĩ wega gũkĩaria ũrĩa kũrĩ nona haha tigiti nĩho mathĩna mothe marĩ na twarie cararũkũ ribari iragũrwo nĩa tigiti rĩ tarĩu thaa ici game ya Sunday rĩ nĩ Zambia na Harambee tigiti icio nĩ irafreezetwo kũfreezwo nĩ kuga nĩ irambĩte kweherio thĩinĩ wa website ya CAF no ndagĩka itarĩ kũraihu rĩ irahingũrĩrwo within no time rĩ irarĩ sold out ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tigiti icio nĩ iragũrĩtwo na ikeherio nĩa maragũra tondũ kwĩna nginya video kwĩna evidence nĩ ndĩronire ka video na ndirikana nĩ ũrakonire kwĩna evidence ĩkuona nĩ ĩrathuthurio nĩ CAF CAF ĩrathuthuria rore rĩrĩ atĩ ũhoro wa ateti nĩ magũrĩte tigiti makahe andũ arĩa mekwenda rĩu andũ acio manaonekana video icio rĩ mararia ũhoro wa tuko na tikiti zote ni mimi nimepatiwa rĩu rĩ kuonania atĩrĩrĩ ũteti nĩguo ũrahũthĩka mũno mũcambĩki ũrĩa nĩ ng'ang'a wa Njoroge nyendete kuona Harambee Stars ĩgĩthakĩra na ngoragwo na kaũndũ ga kuga hĩndĩ ya Harambee yaharĩrie CHAN ndarĩ kĩwanja gũtirĩ ũndũ ũkenagia mũndũ tondũ ũcio atĩ nĩ hĩndĩ ya Harambee Stars yathakaga na timu ya Morocco ndarĩ kĩwanja kĩu iyo nĩ ũndũ gũtũra ngĩnyoganagĩra ciana ciaku wanyita rĩu rĩ ngaga mwĩkĩ ũcio tondũ mũteti nĩ oete akahe andũ nginya moto mũbira wa magũrũ ona matiũĩ nĩa na akora atĩrĩrĩ andũ no mathiĩ kwĩrora mũbira kĩharo-inĩ gĩa Kasarani ona matirĩ na shughuli ona ti mũndũ namenya nĩkĩ no nĩ tuona akija kũrĩa kugĩrĩria timu ya bũrũri niĩ ona ndĩrauga atĩrĩrĩ na haha ndiretigĩra ona korwo kabu no ĩnjĩte rĩ no heane wĩira wĩnaguo tondũ niĩ thiĩte game icio ciothe ithatũ na ĩno ya Sunday harĩa ndaikarĩte niĩ maũndũ marĩa ndeyoneire gũtirathiĩ wega ribari nĩ gwĩka ũguo ĩ ona ndigũthoma mathako mangĩ reke tũkinyie hau tondũ wakandĩno na mwena ũrĩa nĩgetha mathi na mbere ndũgũthoma mathako tũkinyie hau tondũ rĩrĩ rĩu nĩ twathoma mathako twakĩmera Kenya nĩ tũhũrĩtwo faini
Ribari ruja kaundu kangi ungiuga gweta tu no kono ndio kugeithia sawa Netuva wa mathako na mwene hinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũkĩguthũke mtu mmoja nginya kũrĩ iharo-inĩ citũ tuone ciana cia atumia irathiĩ na mbere kwĩgaragara ũndũ ũmwe na gwĩtingũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu mũtongoria kana mũrĩa arũgamĩrĩra ũhoro wĩgiĩ meharĩria ma mũbira magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ na mana ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka cia CHAN nĩwe Nicholas Musonye nĩ ũrĩtie Kenya makageria na njĩra ciothe mũthenya wa kiumia makagĩa na ũhoro ũcio wa kũiga ũgitĩri kana makagĩa na ũhoro ũcio wa kũiga mĩtugo mĩega nĩgetha Kenya ndĩkae kũimwo mweke wa gũthiĩ na mbere na kũharĩria mbĩtĩka ici cia CHAN. We have told our security forces to be more alert, strong, and ensure that no one will enter the stadium without a ticket. It will not be accepted. Minister of Interior, working closely with us, will ensure that we protect our people. We reinforce the security because our reputation is at risk, is at stake. Kaidi nĩo minister wa ũgitĩri nĩwe Kipchumba Murkomen nĩ ũrĩtie Kenya angĩkorwo na tigiti ndũkanatithio gĩkinyia kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mũtigiti iragũrwo kũrĩa kwa thĩinĩ wa online. Kĩaria mũthenya wa ira hĩndĩ ya gĩikaro kĩa jukwaa la usalama Minister Murkomen nĩ athingatĩte Kenya gũtĩa mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ ũramati wa mbĩtĩka cia CHAN thutha wa Kenya kwĩhĩrĩria mũtugo wa kũingĩra kĩharo-inĩ matarĩ na tigiti akiuga rĩrĩ nĩ ihĩtia rĩngĩcũngĩrĩrio na timu ya bũrũri ya Harambee kuhoro fine nene iria ni hamwe na guikio nja wa mbĩtĩka ici. From a security perspective, we'd like to beg all Kenyans to really avoid going to the stadium unless you have a ticket. It is going to reflect badly on us. It is going to give us security problems. If the capacity of the stadium is exited, you can easily have a massive disaster and a security challenge for all of us. I want to request Kenyans, for the sake of our team, and if we all want Harambee Stars to reach finals, let us respect the regulations that CAF has put in place, and even the penalties they have given us to play 60% of the capacity. Let's just abide by it, and let's buy the tickets the way it is required. It is important for us to do so. Minister ũyũ ateterithĩtie Kenya mahũthĩre tigiti nĩguo kũrũmĩrĩra watho kũrĩa oho athingatĩte ona thirikari cia matũra kũgathĩka ma TV mataũni-inĩ kuona kwĩyumĩria kwĩrorera mũbira ũyũ ũndũ ũmwe na morari wa macambĩki nĩ wa bata harĩ maumĩrĩra ma ngucanio ici. The coach Benny McCarthy has recognized that without the support of the fans, we would not have done what we did, particularly knowing that over 50 minutes we played with 10 men. So the fans are extremely important for us, extremely important to have the fans. In fact, the fans are always called the 12th player, and we do not want to miss the opportunity to have the fans or to play before our own fans. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tubo wa mathako kuma mũciĩ wa Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Nayo timu ya Nigeria niyo Super Eagles niwe yo timu ya mbere gũkorwo ĩkĩoha mĩrigo na kũinũka thutha wa kũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na gũthaka wega thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ cia CHAN thutha wa kũrumio mũthenya wa ira na Ngũrinyo wa Kĩbũgũ. Ngucanio ya Group D magĩthaka na Sudan na rĩu magĩthiĩ na mbere na gũthaka mbĩtĩka ici matigĩtie ngucanio ĩmwe tu magĩthaka na Congo ĩrĩa ona maumĩrĩra marĩa makorwo marĩ ho kana nĩ mahote kana matihote thabarĩ ya kũinũka na mũciĩ no nginya. Mbĩtĩka icio nĩ gũthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ igĩthakĩrwo kũrĩa bũrũri wa Tanzania. Madagascar megũkorwo magĩthaka na timu ya Central African Republic huku timu ya Mauritania manathaka na timu ya Burkina Faso na ciahanda thaa 2 cia utuku. Na modu ya ruini ni bamba moto sana. Jitakuwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. O ta uria kuri andu atungu na ni kuri andu angi matari atungu, mucibi wa mundurume ni habataraga ugurwo ukirumagirira kumenya atiriri mwikirire aigana atia. Nigetha ndukagure mucibi munene kumukira otigwo hangararite kana mucibi munini otinde huhumite mwikiri. Ni wega ugakorwo ukimenya atiriri o hau wagura angikorwo mucibi ni munene no utinio na wikirwo turima tungi na angĩkorwo mucibi ndurakuigana ucaririo mucibi wa size yaku. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Neo tikite wega ndi mukenu
ngumonogo ciro gucokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gucokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ingira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Jorua niwe ũkĩraga tene gũthiĩ mũgũnda mĩako kana we ũrokaga nduka-inĩ ya kũgwetha ũboco wa o mũthenya na njorua ya wĩra nĩ ĩrabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe. Na rĩu Sifao Mobility nĩ makũreheire deal ũteriga ya nginyagia gĩcunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere dealer o wothe wa Sifao gwothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Nĩwe tũkinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Muthenya nogakĩa baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. Mũthenya kĩroko gwathera harĩ mũndũ mwendirikanaga na ngathaitha Ngai amwongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ. Gĩtũmi akuire ndakwa mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami na njiarani ngĩakĩhĩhĩra maiĩ na ngĩkĩoka nyondo cieri wĩiwĩ mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kĩhiko na nokĩo ndaimana thome
Wakaridi wa David, Simon Kamonde na Jonato Gikonyore. Ino ni odosi yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Ferereka. Muthenya kĩroko gwatherai harĩ mũndũ mwendirikanaga na ngathaitha Ngai amuongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ gĩtũmi akuire ndakwa mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami na njiarani ngĩakĩhĩhĩra mai nake kĩoka nyondo cierĩ wĩiwĩ mami maitũ waithĩra naga irigo kiko na nokyo daimana gome Henderia damenyire kemiria githoma sukuru gakoyo na sare okagira tene ukadehera doro yabio twetione mwalimu ndokaraji dago koraga uhariri twega ngaria mami anekiona igega twagome mbĩrĩra-inĩ mami wendo kariganĩra mũimũi mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na nokĩo ndaimana thome Ire waku nĩ mũnene mũno mami na ndiũĩga kũrĩra nake no Ngai angĩkanahe kana gakairĩtu nĩngageta rĩtwa rĩaku wĩiwĩ mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na nokĩo ndaimana thome no mami Ogitado nĩgetha njĩkĩrwo mũcango mbeca cioneke gathome mwarimũ Peter Maina wa Kĩbugi Karĩithia kariganĩra nĩwe wateithĩrĩirie mami gwĩkwo harambĩ gĩthomo gĩakwa gĩtikore mũimũi mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na nokĩo ndaimana thome tuona nĩ ndarĩkirie yunivasĩtĩ ndikwĩhĩta mwĩhĩtwo rĩ nyoni no Ngai enda matukũ marĩa niĩ ndĩ muoyo no nginya ũrĩe no nyue wega wanyonera nyina wa marũa mũgeithie no mwĩre nĩangenagia kũna ĩbo mwinya ndathomagĩra gwake hwaĩ-inĩ akera ciana ikire thome wĩiwĩ mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na nokĩo ndaimana thome hiyo tena selection ya jaro Utmosha Plustas mami akore anake oi hiyo selection hiyo tena Lotuma sharpshooter hapo sasa selection Etago mwarimu Georgia wa jaro na kwa gũciara
kunaga irigo niguo rwimbo rou rwetagwo thaa ithano muthikiriria handite wega na nuthu na nitwaingia thini wa ikereka ria keri ria thiririka hari WCW edition. Facebook ito etagwo Inoro FM, YouTube ni Inoro FM, X ni Inoro KE, TikTok etauga ni either Inoro FM kana Inoro Digital. Kuria kwa SMS thie kuria kwa 22989 reke tumenye we kuria ora mathira kohana atia ona reke tumenye kana gwe thayo reke tumenye we Wednesday akwira gutwarithia atia ciana ci holiday iraria ngai Appetite mareikira kuria cireaga no ciari itirahota kuria ciari ure ciari itire na appetite umuthi maito niguo twa mathinike twa tuma mathigine umuthi tariki 13 ri ni Wednesday umuthi ni birthday ya Nyox Wakata. Wow. It's her birthday today. Have a gift for her. Oh. Akiri hindi wa menya kai. Agetu gete rere. Umuthi tuko inform. Umuthi. Kamode rĩu no tũkũhĩtania. Wagera kuni sanitize ndo igana rĩu nĩ tũkũhĩtania. Niki? Kamode ni amevalia ngozi ya kondoo. Na kule ndani. Ni mbwa mwitu. No ya idare sire jamenya ya kuinagira. Ke kuinirwa ri oru munene. Korage. Kamode ngikunyita. I haunted you as my friend. Ngiuga ati blockoned. Ngiuga ati gostire hede mundu muka ekuingirira relationship ito. Orata tigana na ngia wa Kamode njuke twendane nawe as my boy. As my NG. Na no sooner but also the following day. Ona diedra kinya mulanga wega. Umeanza kumpapasa. Umeanza kumshika masavu. Umeanza kumwimbia nyimbo za kutoa nyoka pangoni. Are you into her? Kora mwede ithu. Ya mweda. No digenda uthire mundu diganite nake. Ruru wita muiru wakwa. Okay, then niki silini tupa. No nyende kuona mundu rathi thina-ini. Thina no. Ndikuga ni mundu not kama. Endramenire. Nindrakugweta. No natigana nani? Am I attacking directly? But dedo ni thina bado. Ti onyende ti nyedo. Okay, you want me to suffer? All my enemies are suffering. Kamode ri. Ndete guko mwena. Kogwo ni nyenje njwire no. Ema. Ora kweto ni nyenje ya mundu. Kamode ogo kayora mukira. Kamode no da wakarede. Are you caring for her? Not caring for you. For me? Yes. You don't want? The angles you will face. The investment you will invest. Omenya wahikia tarure. I know you have a girlfriend. Neguo. Ugaionea. Hele tukawukora onako ri. Kanyua suvaisi. Igere. Agakoroge sawa. Wakaride atari araranga kindu. Ndikuga niki. Ugakirite. Wira no kohingorero. Ana kana mundu akihituka handu akaride enda suvaisa kana ehogore. Etirete ni gwito. Awo cia na gwito. Gwito areta. Ego kunorero. Na hau no horenda. Asa digetekera munene. Asa digetekera. Nigetha riri. I want to warn you. Ndenda uthie mathina-ini makwa mothe. Undu wa mbere no uga ni kunywa pio. Thina ungi. You're not a keeper. Keeper ni kuga atia? You cheat. Cheated on you with who? Ne usema mahuraga thimu tuko tha mugwanja. Maikuria ni ureire. Tonge koma we muhotu. Twakoragwo nawe ku tha mugwanja. Okay, tuciuge. Mamenye. Mere. With pajamas go queue. Go ahead. With the pajamas. Good morning. How was your night? Linga bell. No, not Linga bell. Not yet. Linga bell. No. Nesa maruka gabutuko. Linga bell. Linga bell. Bado toreko. Nyurahigire na thini tugekoma.
Wakalende have come from far. No, orogire ha. But I neglect Doing what? doing everything with you. Koko Kamode, I'm advising you as your ancestors. Don't take her. Maithe maitu. Eta maithe maitu. Ndukaya kwea. Ndureka wega ona kamwe. Kamwe we. Gakwa. Ndure watiga kuhuhia. Kau ko kawega. Kau no kawega kare ena. Ate dare atiga kuhuhia. Ndirahuhia. Nyarahuhia. Na Ndugeni recommend ha mundu ngikonyore. Murede thu yakwa. For real. But not us. Mureda unyarire. So am I that bad? Taru no gutume heli fari. Amonyarire. Nyarira le fari. Na mama ngikonyore. Na ndirakwira na u. No, by the way, niko ka wedding. Si umeniambia nisikuje? Let me invite you. Niogoka. Dikwenda. Please come. Dikwenda. Wone kuri andu moi kwenda andu. Dikwenda. Wone kuna watu wana kwanza, hello guys. You may now kiss the blind. Dikwenda. Ogaikaro. Okay, imagine. God damn it. That guy is cute. So mohujia kauga. You may now kiss the bride. You may now kiss the bride. Wakarede now. Wakarede nakere. Agakuneka mwanya wake hau. And Kezia is a keeper. Kuringana na uguo Kezia nadari after money. At 2000 and gently. Wakarede. Arauga ni egũcokia na wĩna madagacokia. Kezia nĩ ekũruga. Safe. Wakezia arugaga ta. We will invite you one of the fine days. Anajua kupika? Sana. Ananipikia. We warugaga one meal. Warugaga ngima na thukuma. Nanyita? Kezia. Na kanyama ga 50 tarĩ gĩtũngũrũ. Mara ni rasabio Niguo. Wakare niguo. Agora nyama ya 50 akaiga fridge. Ukarigo ekiatia. Ndugu gĩthũkia fridge. Ya na tarĩ gĩkunĩko gĩa thermos. Nĩkũgũcambia. Fridge yaku ndwĩkĩra kĩndũ tiga mĩtũkũ. Hakuna chakula. Kinywaji. All them plants are there. Ciothe. Kuma ndoro na ici ingĩ. Breakfast. What were you giving me? Ndumere. What were you giving me? Uga gĩkonyore. Lunch time after twaria ngũkũ ciaku tondũ cio nĩ wakĩheaga wega. Anita. Kezia is cooking different meals. Kezia nĩ anyuaga? She doesn't drink. Danyuaga. Soba. Na ndari anyua. What? Have never. Na ndakanyua. Kezia turahikania nake, I stopped taking alcohol. Aya. Ni ndikanywa rĩngĩ Kamode. From the Saturday. time. Okay, but Ni ndĩrarĩkĩrĩria. But mũtikanywa na rĩngĩ. Oh. After weko hiki. After hiki now I'm done with you guys. So utilize the time. You only have me you only have me today and tomorrow. You only have me here on today and tomorrow. And the day after tomorrow, Friday. Now go murayona. After that, you relocate. You guys are doomed. We are relocating. We are doomed. And do a security issues to Zikuga. But Kezia, what she cooks in the morning, she does bacon. You see bacon? New bacon, by the way. New bacon. You're a gomaneke. Doe. Buff. We do. She does milk. Buff. She does milk. All right. Yes. She asks me white or black coffee. Yes. I say white coffee. I choose white coffee. Yes. She does omelette. Yes. Spanish. In the morning. You choose for yourself. Spanish. And it is not in the sitting room. It is breakfast in bed. Wow. All right. Wakarede nake. Wakarede. Yo ya gimeo na thukuma icio ci hau ega tuku yo ya uthi kuria guthi
kumbaf. No anyita. That's the life I was living. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushie watu ginotana. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya unduire witu. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Unduire witu, reke tucokie rwe mukaro. Amukira ngeithi tabarira ni unduire witu nie jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu Gikoyo. Oi he reke ngwire miumagarire yakwa ri no thumbi urahumbwo ona mangecemania handu mauge ni megugutumira kindu ri mbeca ndiga gucitangicitake tondu mburi tigituraga ungihana toyo muracherie Ona ndiga gwathuri makunjeta mahumba githiniki ni megugwita nitukuria mundu wa culture gwitwo ri Kigoci director wa unduire ri gwitwo muthuri ti Kigoci wa Imeri ri ni ngumuhendetwo yo na muthuri ungi ugwitwo ndagitari Njoroge wa Mugo ira ndindutite ni tuyaine nao na ndinogete no tuguthie na mbere riu ri abo wamukire ngeithi cia muthuri ugwitwo ri Vita Mutura ndageithika muno no haria ri no haria hegwitwo Meiri-ini Gatundu North ogo Gatundu he muthuri tagwo Njagi wa Cegei uikaraga haruiro na ni muthuri onake wakirira na hatikira muthuri onake wakirira mutonyu etagwo Acira wa Kiboi athuri acio ti athuri arata ona he mundu wanjuragia atiriri hindi twaikarite thi tukiuga ndiika ni utuku kana ni miaka ya tene tukiuga nie nawe ni tukwiguika kaundu kehoi ga kugomithania aheani akirira atonyi twina mugambo wari ni wega gucokanirirai na rwario rumwe kimenyio mweri na toraga akiri niguo ukakwaria ndeto mugaru akiri niguo mukawendaga mwaki na twanoiga atiriri ungithie rugongo ruria ri ukore mugaru uria uwi tiga kumera uria we kwanyu mwikaga acha ni me rwario rwao tondu ti kwanyu muri riu ungithie gwitu ukore nyaigiri ungiuga ndiki ni agwikua maguru kwanyu no komumitaga ithaha niguo ni ona kuri maremagwo ni kuga ithaha makoiga riri ithatha ona kuri metaga itindiri itomboya one ange makaiga runyanjara rugara na ciothe ciretĩka ũndũ ũmwe na ndũngĩkio mũndũ ũcio no Gĩkũyũ nguma haha ngathie Kĩrĩnyaga igongona rĩa ũthoni ngĩona mawarehe thota mbere ngiuga atĩrĩrĩ ngĩkunya mũthuri ngĩmwĩra haha ici nĩ ciaka haha nĩ meka atĩ nĩ mathi mũgarũ ithuĩ tũrehaga tũkĩrĩkia atumia athuri marĩkĩtie kwaria ũkiuga wetererwo njohi ngĩrwo atĩrĩrĩ athuri rĩu gũkũ rĩ ti kwanyu gũkũ twĩkaga ũguo na nĩ kwagĩrĩire no ningĩ ona kwagĩrĩire rĩ Gĩkũyũ-inĩ ũcũrũ nĩ wakuagwo nĩ atumia na nyonaga tarĩ ho thota acokire nĩguo no ti ũru tondũ ahikia rika rĩa Mũthoni rĩ na mũndũ ũgwĩtwo Joy wa Macharia rĩ matingĩnyua ũcũrũ wa gũkio acha no kũmagagatĩra marigwo nĩ wa ndũi matikũigua wĩna cama na wa Karĩndi matingĩũnyua mekũrigwo nĩ ndũ ici koguo no manyuire thota nĩguo no Gĩkũyũ ũcũrũ nĩ wa
wanjagie ugacoka gai muthutha niki ni thota wakanyanya na wakanyanya makanyita mundu kiyuri magakundana na magacenjania ciuri iriku nigetha riria tikira kaire tugaikare gwakwa amini kaire tugaikare gwaku nikio kiaragia oria athuri macenjanirie hia na maita njohi thina merathima na maigane twetikanira athoni aitu ona nya wakanyanya nio matigagwo na muku hata kwa gatumia kugena mwari wakwa ri kana gatumia kau na muiretu ucio ri ni gatumia kamucuti kega kena kinyiria ucuru niguo waheanaga mata ni makundania mata nuranyita wakanyanya na wakanyanya one nyina muiretu na nyina mwanake niguo uguo ucuru ri gigwitu gikuini wina philosophy wina rugano wina nongorio nduhana thota thota ni nyuo no kira gikwanjia niki ni ucuru tole jo yambiriria yabia ndingiambiriria tondu yabia yandiketwo it makes us equal uguo we na nyukwa muri undu na thoguo na muri wa nyukwa na mwari wa nyukwa muri undu umwe na ringera no yuga mutikiruite ngeguoni no igua muratira no ri mutaratara no via itu ogwetagwo via ri yo ikire viaga nie ni njui atiriri ta mahe namba nigetha ngwira uria ndireciria 0720 evita wanu 14 haya riu ri mundu ungikienda gukiaria na muthuri ugwitwo irungu makungwanga ni arie nayo na ugaga ndakahure tha cigana utuko tondu utuko naguo ni bundi ni hende ya bundi agagwatura mbao na mabundi matienda gutango riu ni tugucoka uhoro wa makireti ma muthuri tondu tumurutitio kana gaka hi na ni turatonyete uhoro wa kiambi kiogotho tugathio matathi ni tugucoka hau matathi-ini tugicokereria muthenya wa rucio atire gaja ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe tuma nake njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu na nindi kamwe shabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu matatu-ini no mthiriri thoko-ini no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o haria hothe wathie no mwago wa thiririka Hallelujah, imeni, shangwe kwa
ndiye mweza wetu. Haleluya, imeni, shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Haleluya, imbeni, shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Haleluya, imbeni, shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Rwimbo rũrũ rwako ithio nĩ kwaya ya Sauti Tamu Melodies, nake mũthikĩrĩria witũ arwamũkĩria na njĩra njega. Nĩ njũĩ mũno mũno mũkristiano mũgatoreki, mũthikĩrĩria witũ nĩ aigua mzuri. Acio nĩo tũrageithia tũmũkumie Yesu Kristo. Ũgacokia atĩa mũthikĩrĩria? Tũmũkumie hingo ciothe. Ũnene wa Yesu ũroka na njĩra ya Maria, agendia mwĩhoko. Mwĩhoko nĩ kuendelea gũithe. Mwathani agoco. Amen. Musangalile. Umurira wamu. Muri muoyo. Itugeithanagia ngeithi ciothe. Ndakena muno. Nĩ mwagethio sana ni Dr. Hook. Dr. Hook. Nĩ twageithĩka sana. Tugeithie Kamode na Gĩkonyore, tugeithie MC Billy Boy Gashia na Patron na Mũrĩithi wa Kang'ara, ona Peter Gĩthĩna Country Bus nĩ ageithio sana. Nĩ ageithĩka sana. Gĩthaa gĩkĩ nĩ kũinĩkĩra mũthikĩrĩria, tũtiĩ tũrakwĩra ciĩgire mbeca maisha, no gũkira ti kuga atĩ gũtirĩ na mbeca icio hapana. Raici tũraria nawe thutha wa ndagĩka ingĩ ta 10 iroka nĩ tũkũhũra thimũ ya mũhotani wa ciringi 10,000. We nĩ ũrikĩte mwena ũcio, mũnyaka waku ndũgerie na no ũkorwo we nĩwe tũkũhũrĩra thimũ. Tũiga nĩ thutha wa ndagĩka ta 10 ũguo iroka, thutha wa mohoro ma thaa thita tũgũcerania na mũndũ ũkorwo arĩte mbeca icio cia Mpesa maisha. Ndagĩka ici 10 tũrakũnengera we ũtarĩ ũrarika thĩinĩ wa draw, ũkorwo ũkĩingĩra mwena ũcio na kũrika kĩondo-inĩ nĩguo ũgerie mũnyaka ũyũ waku akĩrĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũroya thimũ yaku ũkahinya *272*1# *272*1# ukarũmĩrĩra mũtaratara ũkeririkanaga atĩ gĩothi no gĩgũkuĩre meciria ũgathaka na wĩigĩrĩrĩki. Ĩtagwo Mpesa maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199 na gĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18 ndũgathake. Yes, tũkũnengere ndagĩka 10 ũguo tũkũhũrĩre thimũ 10,000 ikorwo cio ciaku. Tũcoke tũgũtware kũndũ gwĩtagwo My Mobi mũthikĩrĩria. Rimwe maũndũ ma hinahi nĩ magũmagĩra mũndũ, mwana akarwara, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya, kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya,
Aikoro wadikitwo wira ni thirikari iri uteka gutugwa kwega mutenda gubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro ryaku ria hina ikugerera MyMobi. MyMobi ni ki? MyMobi ni utungata mweru wa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko na rua na mituki gutie maratathi referrals payslip urabatara niguo uheo ngombo kiria urabatara no thimu yaku tu ni uraheo ngombo ya hinahi akinyagia ciringi 20 iria ikorengwo mucara-ini waku wa mweri ucio urumireire angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi wetereire o riria mweri ugathira bata ni ukorwo muruti wa wira wa thirikari. MyMobi ina kusota kwiyandikithia niguo uheo ngombo ya hinahi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan urabatara o kuhura na beno *531# *531#. Ukwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu ugwitio ritwa riaku, payroll number kana namba yaku ya wera-ini kana gibande giaku gia bururi. No wiyandikithie ihinda o riothe utuko, weekend, mithenya ya thiguku na mbeca ikingira thimu-ini yaku hau marihi ma ngombo yaku riu ni mahuthie irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri uria urumireire. MyMobi amukira mbeca cia naihenya hura *531# o riu tugucota. MyMobi njira huthia kwamukira ngombo na ni iraiga athiri ciaku. MyMobi quick cash bila drama uko sorted hura *531# oro riu. Yes joke nguguthukia kuria kwa wingo nguria kiuria kihuthu nguria no ucio ukuagira wihokagira andu aria wendete hindira ciana ciaku irabatara gutwarwo cukuru ri kana hihi hindira irabatara kugirwo kuma cukuru ri no wihokaga ati no amatware kana magire no wihokaga ati no agukuire tuindo twaku twa bata na tukinye twi sawa na no wihokaga ati no agutwara kiwanja-ini kia ndege rindira wi mihango-ini yaku kana gukugira mathaa-ini ma utuku rindira rauma mihango-ini yaku wingo. Riu turakurehera njira njega thurime na ina matereba mena wigiririki etagwo wingo na undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao ciothe na wingo. Uria urabatara gwika no ku download wingo kuma Play Store kana App Store kana utomeretwo wingo kuri 20425 onawe ukuo na ucamba na wigiririki wingo. Let's go. Thank you so much Esther Du, Anita Washira, Esther Castro. Azionia mwekundu kana mekundu gwitagwo Facebook. Arauga atia? Ena mundu retwo John Wanjiru na John Wanjiru tigoco gothi. Arauga atia? Uga. Thome na muthikiriria. Umenye cio ndio gothi. Ithuna tutie na uru. We my first tumealika hadu watu wa na riri ne akondirwo nake ni Esther Du kana gikonyore ni aguka reka tu postpone githaa-ini giki kingi tukumutigira gikonyore ni kuri andu mamisusaga resources mundu agurire data ati sisi wachoyo andu ni mundu riu John Wanjiru umenya ithuĩ no tugwitire kuu ona kuu arauga we nduri muchoyo no tugwitire Tamere MC wa igongona riu ni gikonyore MC wa igongona riu urenda gwitanira ri nigetha umenye we mutwe waku gukorwo ukirani wega ri no witirwo ni gikonyore ni MC wa igongona riu aratwitira ri ni gikonyore we ugutura na stress na meciria maku matengeraga na ihenya ugiciria ni kuri uthu gatagati witu ugacoka wathie wethikiriria ri ugatukora ithuothe stage agatukora thika agatukora kwanja haria stage tukigeithia wele ni tuwe igongona ritigaretie thiku kenda na ithuĩ tuhetwo special invite tiga we ugoka uingirira haria kihingo-ini age tugithekerere no coke mwire bondi ciana secretary ni arata itu coke mwire turanginya poster John ni kirageria gutwira te mutire wachoyo ni kihingo gia kuu uraria kuria kiri Kogura uga mai mutire acha ore wathie we. Igongona ni riaku. Onoge to ndugira andu we. Arugame haria tata. Twitira igongona. No twitira we. Atukwangi wachoyo. Mwana ni akoi. Na ucoke ukore mwena igongona na damu we. Agura MC wa igongona riu arauma thiririka. We no ngigura igongona, we no ngigura ticket ndenge notice kuu. Ne nyinge ne thiru. Akane agura ticket ugure ukiokene. Tikuhana te riu ninge nirenda gutwira ni uretanira igongona. No ngea gwitanira ni ritanire.
Rĩrĩ rĩhĩtanĩire tene mũnene. Nĩ kũrĩ maũndũ matabataraga gũtinda makĩanĩrĩrwo metwaraga. No gatwĩta Yokohama. No gatwĩta Wima Fest yetanĩirwo tene. Nĩyo hĩtanĩire. Tigana na ithuĩ we. Ke tũmwarĩrie. Arageria gũtara. Te mũndũ. Na ũcoke ũkore na ndarĩte ranji. Mũndũ ta ũyũ. Na agũrire data. Andũ oke athikĩrĩrie mũcĩrĩrĩ. Kwambia kuga ati tutire. Uga mimi sikuwa na ubaya. Uko nayo, sisi tuko nayo. Noko we ndũrĩ ithuĩ twĩnaguo. Tũgũtwĩtĩra andũ. Ndoĩ rĩtwa rĩa gũkũ. Arumirwo nĩ Esther Du. Ndoĩ rĩtwa rĩa gũkũ. Ndoĩ gũkũ gwĩtagwo atĩa? Na gwaka kwandĩka. Yokohama nĩ kĩ we? Amario ni Kamau. Reke hayo riboti. Nigetha amenyerere. Wethe maũndũ mangĩ matigagĩrwo ahiki. Rasp Kolari. Apotige. No by the way. Ya, ndoreketie nake. Mĩario ĩngĩ ĩbatiĩ kwandĩkwo nĩ mũhiki. Mũthuri. Na ũngore kĩna nderu. No ihinda rĩake andĩka. Ai, kũu ithuĩ tũĩkaine gũkĩra mũnene. Kawe sponsor wa show. Tũkowithi ndũrũĩre. Ona ũngĩ sponsor no tũcokie. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro, Inoro, Mogene Motare. Inoro Miaraho. Tha thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Arĩmi arĩa marĩithagia ngũkũ cia nyama kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mathondekete ngwatanĩro ĩrĩa ĩkũmateithia kũmũrĩka moritũ marĩa magomanaga namo ũrĩmi-inĩ ũcio. Arĩmi acio matanyĩte gwaka gĩthĩnjĩro kĩao, kũgũra ngari ya gũkua ngũkũ na gwetha thoko njega ĩngĩmahotithia kwandĩkithia baita. Mwandĩki witũ Charles Gĩ Kuga wa Kariũki nĩ acemanĩtie nao na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Arĩithia a mahiũ makĩria ng'ombe cia iria na ngũkũ cia matumbĩ makoretwo magĩtetio nĩ thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ ũrĩa ũkoretwo wambatĩrĩte, na ũguo makaga gũthondeka baita waringithania thogora wa kũrĩithia na ũrĩa mendagia magetha mao. Na rĩu nĩ rĩtana o ta rĩrĩ rĩamũkĩrĩtwo nĩ arĩmi a ngũkũ cia nyama kana broiler makĩnyitana gũthondeka ngwatanĩro yao. Charles Kariuki wa Gatu. Niĩ nĩ chairman wa Ushirika Broiler Farmers Cooperative Limited. Nĩ kuona mathĩna marĩa arĩmi makoretwo magĩthiĩ thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa ngũkũ cia broiler. Kũrĩ hĩndĩ tũgũragĩrwo kinya kana mũrĩmi akagũrĩrwo ngũkũ icio na thogora wa thĩ mũno, thogora kinya wa ciringi 200 harĩ kiro. Kwoguo angĩkorwo ngũkũ ĩyo nĩ ya kiro 1.5 nĩ ciringi 300. Mathĩna ta ma thogora wa tũcui na kũheo tũcui tũkinyanĩru, thogora wa irio cia kũrĩithia ngũkũ ici na thoko ya kwendia nyama wona ngũkũ ici ciathĩnjwo, nĩguo ũtũmĩte macokanĩrĩre makiuga mabũrũka arĩa mamagũragĩra ngũkũ ici cia kinya ihinda rĩa gũthĩnjwo nĩo makoretwo magĩtua thogora, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria mũrĩmi ũyũ. Harĩtwo nĩ Peter Mũngai Kĩmani ke tũteithie gũtigĩrĩra twĩna ndagĩtarĩ arĩa tũrerutithanagia nao wĩra thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ witũ gũtigĩrĩra atĩ rĩrĩa ngũkũ cina gathĩna kana ona gũtarĩ na gathĩna nĩ matũcerera gũkũ mĩgũnda-inĩ nĩgetha makarora mahiũ maitũ ũrĩa mahana. Rĩu marĩ na kĩoneki gĩa gwaka gĩthĩnjĩro kĩao kĩrĩ gĩa society, ũndũ ũmwe na kũgĩa na thitoo ya kũhehia nyama ici nginyagia ikinyie ihinda rĩa kwendio na thogora ũrĩa ũrĩtuagwo nĩ mũrĩmi ũrĩa ũrĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno ya arĩmi. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Penina
Peter Wanjiru wa Munene o murimi ararima nguku ciake tugacoka tukanyitana tugatwara githĩnjĩro tukorona githĩnjĩro gitu tugathinja nguku citu na quality iria irendekana tukendia hamwe turi arimi tukendia hamwe either guku kana nja ya bururi o kuria bei tukumiona mothe kenda wa 10 nĩ arĩmi aya kũhingũra nduka na mĩkawa ya kwendagia nyama cia ngũkũ ciao irĩ na rĩtwa rĩmwe ũndũ ũrĩa ũkũmahotithia kũgĩa na ngumo na manyitwo guoko nĩ thirikari wonjoria-inĩ makĩre mĩhaka ya bũrũri wa Kenya. Na nĩgetha ngũkũ ĩno nĩ ũkũmenya ngũrani yayo na ĩrĩa ĩngĩ ũkamenyaga atĩ wagũra ngũkũ yumĩte farm ĩno kana ngũkũ yumĩte within this cooperative nĩ kinyĩtie ikĩro iria ciothe ĩbatiĩ gũkorwo ĩkinyĩtie. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Aciari arĩa mena ciana ciĩna wathe wa cerebral palsy kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ morĩtie thirikari gwaka gĩceceni kĩũmbe gĩa gũthomithia ciana icio kũringana na cibũ wa itũra rĩa Kabaru kũrĩa Kieni. Ciana 4 harĩ ciana 32 iria ikoragwo na wathe ũcio nĩ ikuĩte nĩ ũndũ wa gũtirikwo nĩ aciari mwena ũcio, na ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ ciyũkĩtie wĩigĩrĩrĩki wa kũheana ũteithio wa indo iria ciana icio ihũthagĩra nĩ kũhana kũhũmũra aciari acio. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na mawathe makĩria thĩna wa cerebral palsy nĩ morĩtio gũcihe ũreri mũkinyanĩru na gũcihĩmbĩria kuona kumagia Januari ya mwaka ũyũ. Ciana 4 handũ ha ciana 32 iria ikoragwo na thĩna ũyũ mwena wa Kabaru Kieni nĩ irĩkĩtie kũhurũka kumanagia na kũrekererio. John Muraya nĩ cibũ wa itũra rĩrĩ. No njende kuga atĩ ciana iria ciĩna mawathe especially the cerebral twana tũingĩ mũno. We had about 32 no twana tuna unfortunately for this year tukuite na twara kira tuma ciana icio ikue nĩ ũndũ wa rejection kana negative gutiganĩrio nĩ aciari yao na kwaga kwĩtĩkĩra atĩ mũndũ nĩ ahirwo kana kau kahana ũguo kahana. Kwĩna institution nyingĩ mũno tondũ ta rĩu tũngĩhota gwetherwo a center kũrĩa ciana icio ingĩhota gũtwarwo aciari magacitwara kũu nĩgetha makahota gũthiĩ gwetha ũboco wao. Toke o ithuĩ twandĩkĩrwo aciari aya nĩgetha mahote gũciĩrora tondũ mũciari ũcio nĩwe ũĩ marĩa tũgeragĩra. Aciari makĩũria thirikari kuongerera kĩgĩna kĩrĩa mamaheaga kĩa Inua Jamii kumagia ciringi 2,000 nginyagia makĩria ma ciringi 15,000 kuona ici nĩcio mahũthagĩra oro mweri. Ciana cia cerebral palsy tũgeragĩra moritũ ta atĩ mwana ũyũ nĩ rejection nĩgũkoragwo na rejection atĩ andũ aingĩ matiũĩ ciana ici nĩ existaga tũrĩ anini tũra nĩ ũkuona nginya akorwo nĩ mawĩra ciana ici ndũngĩtĩrwo wĩra wĩna mwana wa cerebral palsy maugaga we wĩna mwana wĩna wathe wĩ nyũmba gũtirĩ ũndũ ũngĩhota. Kerĩ no twende nginya kũria thirikari tũheagwo 2,000 cia Inua Jamii. Mwana ũyũ wa cerebral palsy mahitaji make per month nĩ mararĩnji 15,000 kwambata, koguo no tũhoe mbeca icio cingĩongongererwo rĩ ithuĩ no tũkorwo tũkĩbenefit. Akĩaria hĩndĩ ya gũcerera ciana ici ũndũ ũmwe na akũrũ arĩa matiganĩirio kanitha-inĩ wa PCA Kĩmahũrĩ, mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Girls Safe Life Foundation Diana Mũmbi akiuga oete ikinya rĩa gũtuga ciana ici kumanagia na mathĩna kĩhĩri marĩa maragerera, gũkũ akĩũria mũingĩ gũcionia wendo ũtarĩ na gĩthimi. Gĩtũmi kĩa nyambĩrĩrie gĩkundi gĩkĩ nĩ gũkorwo nĩ ndonire andũ nĩ maragerera mathĩna maingĩ mũno na ngĩona mwana wa kairĩtu nĩ arĩ mĩtũkĩ gũkorwo akĩiyũkia mathĩna especially marĩa mekuo thĩinĩ wa society. Na kĩo mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte thĩinĩ wa Kabaru gũka kuona ciana iria cikaraga na cerebral palsy, ciana iria ciĩna mawathe na akũrũ arĩa mena wathe arĩa matiganĩirio nĩgetha tuone nĩ atĩa tũngĩmateithia ithuĩ twĩ ta society na ithuĩ twĩ ta Girls Save a Child Initiative. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Thaa thita ĩraĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM
Nĩrĩa kinya ihinda rĩngĩ mũthikĩrĩria na rĩu twambe tũhiũke thoko-inĩ tũmũrĩkĩrĩra mathogora ma indo mahana. Tũkanjĩrĩria thoko-inĩ ya Kawangware ndagũrĩti ya mũhuro, mwandĩki witũ wa Wainaina wa Kamũkwa agĩtũmũrĩkĩra ũrĩa mathogora mahana thĩinĩ wa thoko ĩyo. Mathogora ma irio nyũmũ thoko-inĩ ya Kawangware gĩcigo-inĩ mbunge kĩa ndagũrĩti ya mũhuro matariĩ ta ũũ: mboco mũthemba wa Nyayo kilo 1 rendio ciringi 140, yellow beans cikendio ciringi 155, mboco mũthemba wa Wairimũ ikendio ciringi 130 harĩ kilo, mũthemba wa Rosecoco ikendio ciringi 170 harĩ kilo, njahi ikendio ciringi 130 harĩ kilo, ndengũ mũthemba wa Special ikendio ciringi 100 harĩ kilo, mbembe cia Ndore ikendio ciringi 220 harĩ kilo, gũkũ mũcere mũthemba wa Bishori ikendio ciringi 180 harĩ kilo, Cindano ikendio ciringi 170 harĩ kilo, Bishori ikendio ciringi 200 harĩ kilo, gũkũ Basmati ikendio ciringi 128, naguo mũcere mũthemba wa Dawat ikendio ciringi 160 harĩ kilo. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tũginotana, Inoro FM, mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko ya Kawangware ndagũrĩti ya mũhuro, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũtirĩhĩre thoko-inĩ ya Elbagon onjoria thoko-inĩ ĩyo matũtarĩrie ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte matariĩ mwena ũcio. Njĩtagwo Mathayo, na karati nĩ ndĩga ciringi 50, nĩnyendagia ndoo 400, nĩnyendagia karati ga 10 ga gĩbaũ, nĩnyendagia mboga ya 10, 15, 20, 30, icio nĩ ũgũciona ũngĩũka haha thoko-inĩ na warubaga. Amarĩtwo makwa njĩtagwo Wandefu kana Mwangi, ndutagĩra wĩra mwena wa Werubaga harĩa reri-inĩ, nyendagia mbembe ikohoro, ĩmwe nyendagia 10, nĩnyendagia nginya na wholesale. Mũndũ wa wholesale nĩtũthondekaga bei, rĩngĩ ngamenderia 3 mbaũ, nĩ mũndũ wa kũrĩa ngamwenderia 10, rĩngĩ nĩnyendagia ngwacĩ na wholesale, ngũnia nĩ 4,500, kwenderia nuthu 2,000, ikoragwo cia 50 na nĩ harĩ cia 100. Hama itwa njĩtagwo Manase, nyendagia macungwa ĩmwe 10 na nyanya cia 50 na cia 100, alafu nĩngona marigũ merĩ ma matatũ gĩbaũ na meru ma 10 rĩmwe, na banchi ng'ima ya marigũ merĩ nyendagia kuma 300 nginya 500. Kabici onacio no ngoragwo nacio nyendagia kuma ciringi 20, na itũngũrũ cia ngwacĩ cia 50. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo citiganĩte maregariũra thĩinĩ wa thoko citũ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Amire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai, andũ a nduka nĩmamenya nĩ ũrenda gũkomba, rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderio ũyũ. Ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria wa Karĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Timu nĩ 19 igĩtũngana gũkũ bũrũri-inĩ Uganda na Tanzania kũrĩa mbĩtĩka cia CHAN 2024 igakorwo igĩtũkũranĩrwo. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Hihi arĩ mabũrũri maya-rĩ, nĩ kũrĩ bũrũri ũgwĩtiria ndĩtinatigwo na gĩkombe kĩa mwaka ũyũ. DR Congo mahotanĩte maita merĩ, Morocco merĩ na mũhotani wa mũthia biũ arĩ bũrũri wa Senegal. Senegal attack, Senegal so close. Mbĩtĩka ici ikambĩrĩria tarĩki 2 mweri wa kanana mwaka ũyũ kũrĩa Arusha, Tanzania. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout.
kumenya maingĩ megiĩ ngumuthorano cia CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro ma mathako na tabarĩra ya kwandũka o Jumamothi cia thaa 10 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na mũgũre wa Karuirũ the Super Lady na General Shoyi wa Ithafethi. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumaliza TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Neweo tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonathan Gĩkonyore, ĩno nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. Aratakwa ndĩmũkenu mũno nĩkũgĩa na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ. Nginya rĩrĩa ngakũrana mũndũ wa thĩ nĩkĩendaga tondũ rĩrĩa mũrathime ngoro ndĩrĩ gĩkindĩrio ningĩ rĩrĩa ũtarĩ nacio no aratetia Jehova Ngai kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo cia thĩ cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio na Jonathan Gĩkonyore. Ĩno nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. Nĩ harĩ ũndũ makagia na ndũgatiga kũmakia nginya rĩrĩa ngakũrana mũndũ wa thĩ nĩkĩendaga tondũ rĩrĩa mũrathime ngoro ndĩrĩ gĩkindĩrio ningĩ rĩrĩa ũtarĩ nacio no aratetia Jehova Ngai kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo cia thĩ cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩha Ngai kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo cia thĩ cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩha. Kaba kũmenyeria ngoro kĩrĩa yoneka iganĩra
gukira kumimenyeria kindu yo tangimionera tondu mundu muiganiri na kiria kinini enakio Jehova no murathime na gitire kiria nakio Ngai ke kuiganira tondu kuri mararirio ni indo cia thi cia guthira riria ndirahoya thayu ngahoya ũgima wa mwĩrĩ ni kuri matakomaga ni matarania kuingira Ngai ke kuiganira tondu kuri mararirio ni indo cia thi cia guthira riria ndirahoya thayu ngahoya ũgima wa mwĩrĩ ni kuri matakomaga ni matarania kuingira Kuri mari na mbia na mirimu mari onayo dawa ituraga miuko manyuaga na matha na ni kuri angi matari na mbia cia kumaigana nayo mirimu matire maiganira Ngai ke kuiganira tondu kuri mararirio ni indo cia thi cia guthira riria ndirahoya thayu ngahoya ũgima wa mwĩrĩ ni kuri matakomaga ni matarania kuingira Ngai ke kuiganira tondu kuri mararirio ni indo cia thi cia guthira riria ndirahoya thayu ngahoya ũgima wa mwĩrĩ ni kuri matakomaga ni matarania kuingira Ndiyo wayambia kuliraka erangayo kia muninire merimu ine tuire muthinagia na ni kuri ungihoyaga ngayo kia muhe gikeno na muhe thayo wa mucii tondu wake nduturaga Ngai ke kuiganira tondu kuri mararirio ni indo cia thi cia guthira riria ndirahoya thayu ngahoya ũgima wa mwĩrĩ ni kuri matakomaga ni matarania kuingia Ngai ke kuiganira tondu kuri mararirio ni indo cia thi cia guthira riria ndirahoya thayu ngahoya ũgima wa mwĩrĩ ni kuri matakomaga ni matarania kuingia Mirimu yathira tuone gĩa kũrĩa na kũnyua tuone nguo cia kwĩhumba ũcio nĩ ũtonga mũiganu ona gũtuĩka nĩ kũrĩ andũ mataiganagĩra na nĩo acio marwaraga mĩrimũ mĩũru ya ngoro Ngai ke kuiganira tondu kuri mararirio ni indo cia thi cia guthira riria ndirahoya thayu ngahoya ũgima wa mwĩrĩ ni kuri matakomaga ni matarania kuingia Ngai ke kuiganira tondu kuri mararirio ni indo cia thi cia guthira riria ndirahoya thayu ngahoya ũgima wa mwĩrĩ ni kuri matakomaga ni matarania kuingia Mwathani angĩkũrathima kwĩ ũtonga mũnene no gĩa mũciĩ kĩrorerwa gĩkeno no gĩkĩingĩ no ũngĩaga kũiganĩra macio mothe no matũhũ kũiganĩra kũrĩ bata gũkĩra ũtonga mũnene Ngai ke kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo cia thĩ cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩra Ngai ke kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo cia thĩ cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩra Mbeca nĩ njũru ona niĩ nĩ cingenagia no nĩ ngũmenyeria ngoro ĩno yakwa kũiganĩra ona ndona ngũngũĩre na njokie ngatho kwĩ Ngai ona ndaga njiganĩre makĩria ndũrie mwĩhoko
ngai kä kåiganä ra tondå kå rä mararä nä indo ciothe cia gå thira rä a ndä rahoya thayå ngahoya å gima wa mwä rä nä kå rä matakomaga nä matarania kå ingä a ngai kä kåiganä ra tondå kå rä mararä nä indo ciothe cia gå thira rä a ndä rahoya thayå ngahoya å gima wa mwä rä nä kå rä matakomaga nä matarania kå ingä a Thank you. Yetagwo Dennis Mutara. Rwitagwo Ngai kä kũiganĩra. Nĩ harĩ ũndũ makagia na ndũgatiga kũmakia nginya rĩrĩa ngakũrana mũndũ wothe nĩ kĩendaga tondũ rĩrĩa mũrathime ngoro ndĩrĩ gĩkindĩrio ningĩ rĩrĩa ũtarĩ nacio no aratetia Jehova Ngai kä kũiganĩra tondũ kũrĩ mararĩrio nĩ indo ciothe cia gũthira rĩrĩa ndĩrahoya thayũ ngahoya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ matakomaga nĩ matarania kũingĩha thaa thita mũthikĩrĩria handĩte wega na ndagĩka 25 good afternoon na kĩrĩ ikereka rĩa mũico gĩthaa-inĩ gĩa kũmatha gĩthaa-inĩ gĩa gũthĩrĩrĩka na asante harĩa hothe ũrĩ good afternoon to you kwanyu gwĩ thayũ no ũramatha tugaga itirĩ naguo nĩ ithayo ici narĩ korwo wacimatha ũcione acionareke irũmia moko ciarũmia moko nake Ngai agũteithie gũcira matauga amen thoko itiganĩte kũndũ na kũndũ thoko ya Wangige thoko ya Gaciĩ Dagoretti thoko-inĩ kũndũ gwĩtagwo mwena wa Rwaka thoko-inĩ kũhana atĩa gwĩ thaĩ Umoja Wana Market Kariobangi North Market Kayole thoko-inĩ kũhana atĩa Uhuru Market Kenyatta Market Gĩkomba thoko-inĩ Mũthurwa thoko-inĩ Soko Mujinga nginya kũndũ gwĩtagwo Karioko namna gani good afternoon Tũikũrũkĩte ũguo tũkũndũ gwĩtagwo Ngara tũgĩthiĩ ũguo tũgũthiĩ nginya harĩa Gĩthũrai thoko-inĩ kũu tũrie kũhana atĩa good afternoon tũthiĩ Kawa West Kawa Wendani Kawa Sukari thoko ciothe cia mwena ũcio kũhana atĩa Maroroi gwĩ thayũ reke tũkinye kũndũ gwĩtagwo Thĩka kũrĩa Makongeni kũu gwĩ thayũ Thĩka stage harĩa ngari ikuagĩra hena nduka nyingĩ mũno ithiũrũrũkĩirie hau stage na ndĩrerwo nyingĩ ciĩkĩrĩte Inoro good afternoon mwena wa Kagio thoko-inĩ kũu kũhana atĩa gwĩ thayũ kĩrũgũya harĩa stage ngari cia Kukena ngari cia Karobu kũhana atĩa mwena ũcio aya Zake tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Karatina kũu ngwĩraga nĩ mũciĩ kũu nĩ kuo gũciarwo ona cukuru no kũu ona cukuru gũciarĩrwo ona cukuru no kũu ũyũ nĩ mũciĩ by the way wakarĩte no menya kũiguĩkaga rwĩmbo rũrũ rĩ Ngai kä kũiganĩra kũiganĩra kũiguĩkaga tarĩ ũndũ mũnini no andũ aingĩ matikũrĩ kũiganĩra ti ũndũ mũhũthũ na kũiganĩra ona nĩkuo kwanatũma ciana itũũra ihũragwo tondũ itiganagĩra na kĩrĩa iraheo na ciana ũkoraga mwana ũcio mũciari nĩ arang'ang'ana no mwana no ndaraiganĩra no arenda niĩ nĩ ndarĩaga mũciĩ na ngaheo kĩrĩa gĩothe hihi ndĩrabatara basic nĩ mageragia biũ mũkũrũ no ndageragia kũiya tondũ nĩkĩo ngwĩraga niĩ ndatũmaga maguta ma tawa ndarĩ na trick ndatũmwo kũgĩra maguta ma tawa ũyũ warĩ wa ngirathi ũcio wamenyagĩrwo ta itumbĩ ndatũmwo maguta ma tawa rĩ rĩngĩ nĩ ma mbeca cigana ũguo rĩngĩ nĩ tũtiagũraga ma mbia nyingĩ twagũraga ma gĩbaũ nĩ ũgũtũmwo ma kĩng'ori nĩ ũgũtũmwo ma 10 rĩrĩa niĩ ndona mũthenya nĩ twatindĩka biũ nĩ andũ makĩndũ ma 20 rĩ nĩ ndathiaga ngagũra ma 15 rĩu ndarĩ na tiriki yakwa ndatũmwo ndokaga njoete tawa ngekĩra matikuona maguta marĩa tondũ nĩ mamenyekaga arĩa makinyaga rĩu ndokaga ndatumagwo maguta ndoka direct ngoya tawa ngonoria maguta ngonoria mo kana ngekĩra tũnini ngauga ndinekĩra mothe ndatigia rĩu no korwo nĩ ngũrĩte kĩng'ori ndikũmenyeka mũthenya ngwĩciria nĩonire tawa ũcio nĩ ũrahora na ihenya na nĩ tũragũra maguta mũno ringana rĩa investete akĩndũma ma 50 ngĩrigwo ai kamuci ũyũ watonga atĩa tũtiagũrĩte ma 50 rĩngĩ ngĩthiĩ ngĩgũra ma 30 ngĩhutia ngumu icio na niĩ ndiacokaga na stage ĩyo atĩ ngari ya rũciũ atĩ in case no njetio ndute ndandiraga nayo harĩa kambi ndagũra ngumu ici inya ngoka ngĩrĩaga
ngoka ngiriaga ndeweri akinduma ma 50 ma 50 ngigura ma 30 ngioka ngikora ni ahithire tawa akorire ni ahithire ndingĩonoria maguta rĩu yambindire thiĩ njongerere tũthugumo tũnini rĩu ngorire ngĩgeria gũtukania ndieciragia matitukanaga au ndongerera tũthugumo rĩ ndiahotire kũrenga nĩ maingĩhire gũkĩra ma 50 ndiahotire kũrenga maingĩingĩha gũkĩra ma 50 rĩu akorire ndĩna cuba ndĩrageria ndekoma kagayana baba harĩa ngorereire rĩ akorire ndĩreka cuba ũũ ngũthoca narĩ matuka ndanyita ngona harĩa bata mũnini ũkinyĩte na maguta nĩmo maritũka nĩmo mahũthũ ndiahota gũtofautisha nĩ marĩkũ ndageria gũita rĩu maya rĩ rĩu maya me igũrũ rĩ makauma marĩa mana makauma mothe rĩu mũthee rĩu angorereire na hau ngĩgeria kũmatukania angũthire iteke ngũthire iteke ngĩgwa mũtaro wĩ hau warĩ wa jirani witũ kwarĩ gĩcagi angũthire iteke ngĩrũga kwa jirani ngĩkinya hau warĩ naniĩ nahũrirwo mbara ya 20 bob mbara ya 20 bob nĩ ta kĩoho kĩa mĩaka ĩrĩ gũkũ 20 bob no kinya ũngĩaunirwo handũ au nĩho guoko gwakwa gũikarĩire ũũ nĩnduona teko hau we ndũngĩka ũũ tondũ ahũragwo au nĩho ndaingĩ ndarutire wathĩ ũyũ mbara ya 20 yarĩ ya ihinda rĩrĩ ya rĩrĩ tarĩiyĩte ng'ombe ihinda rĩrĩ no ũrĩa ũhũragwo nĩ mob justice ĩyo rĩu nĩyo yarĩ mbara ya 20 ya hĩndĩ akũhũraga ĩkwĩraga atĩa ng'ombe ĩno nĩ kũhũna ũtahũnaga kĩa gĩbaũ kĩu gĩbaũ kĩu kĩna safari mentho 4 we rĩu nĩ tũthigara thigara yumaga kĩng'ori gĩbaũ kĩu kĩna thigara 4 we ucio nĩ ũtonga mũiganu ona gũtuĩka nĩ kũrĩ andũ matiganagĩra na nĩo acio marwaraga kũiganĩra nĩ kwega kũiganĩra ũkona ũiganĩrega ndũngĩarutaga mĩtugo ya kũiya ngima tigana maũndũ mau marariganĩire nginya rĩrĩa ngakũrana mũndũ wa maũndũ mau nginya hagũthiĩ gũthikũria mũkimo ndathikũririe by the way ndingĩrira atĩ matukũ mau atĩ njuge ndarĩ mũitangi niĩ gĩcagi kũrĩa guothe gwatuĩka atĩ gũtira atĩ nĩ matigia kĩndũ kĩrĩa guothe gwatuĩka atĩ hwaĩ matinahota kũnina ngiuma cukuru ndambaga kũgeithania kwa mũtumia wetagwo nyina mangĩ ngakora kũu kwĩna gatheri hĩndĩ niĩ ndatigĩtwo njakĩrĩrie gĩtheri mũciĩ nĩ twarutaga na gĩcungi gĩakoraga kana nĩ kĩhĩire mami makorire thubu samĩte gĩothe na mwĩra nĩ gĩtheri kĩhũire gĩatiga thubu kũmenyeria ngoro kĩoneka gĩtheri gĩatherũka itherũka rĩa mbere mũndũ ambaga gũtahia gĩcungi kĩmwe mbembe icio rĩu nĩ njĩthĩ biũ wathiĩ wahũra raundi ĩmwe ũgoka ũgatahia gĩcungi kĩngĩ mami mokire makĩnjũria kana nĩ kĩhĩire ngĩmwĩra ĩ athiĩ egeria gũikia gĩcungi nake gĩtirauma na kĩndũ aikia rĩake kiuma na mbembe ĩmwe na mboco 2 gĩthari kĩha arĩ gĩcagi kĩnyitanĩte wanĩrĩrwo gĩcagi gĩothe no kinya kĩmenye ũrĩa kũrathiĩ kwanyu kamanda gĩthari kĩha ngĩmũrekia hau nyũngũ-inĩ nĩhotaga kinya gĩcungi thĩ rĩu aikia kinya gĩcungi thĩ akiuma na mbembe ĩmwe na mboco cigana ĩkĩ nĩkĩo gwakagĩrĩria na ona cio ti hĩu ndiakagĩrĩria ona cio citiarĩ hĩu ũguo ndakĩninire gĩtarĩ akorire nyibĩte na nĩ tũboco maĩ mau ma gĩtheri rĩ maĩ mau ma gĩtheri nĩmo marĩ ihera
Ndio nywe mothe. Nyua nginya maya we. Mburieno. Ng'ombe. Yanyua ngirathi ya mbere ngirina ya keri mukuru akiona nganita kundeithia. Keke maitania. Ona ta nginya ta modera enjoy tondu. Koragwo me mathaka me. Mesa mai. Musagocio. Akiona igeke ni kuuna kirahuna andu akihereke. Geke guthanyo ngo iteke. Ikihoria mwaki. Kuigana ni kwega. Wiganira munene ri. Uture wiganirite wa karindi. Thikiria ndoroka. Aratakwa ndimukenu muno ni kugia na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru ĩkana atĩa. Nĩ ihinda iraya muno taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ. Nĩ ũhoro wa ma we kwanja wagwire gwa sister yaku Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ. Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ. Kevo ndakoragwo sawa na kwa mathahen tamenyũkire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai. Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya, mĩtino, gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Afrika. Nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya, gĩkeno ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Bas. Akare deverite kuiganira. Kile nini tu ana. Na uko nego kuiganira na yeye. Muthikiriria kiatara na pesa cia M-Pesa. Muthikiriria na kona kuiganira ri. Ronda ngiri 10 cia M-Pesa urarega guthaka niki. Muthikiriria kirega guthaka. Ona kontu akiwa tuiganire. Muthikiriria ngatheti. Maiganirite o ni mathaka we. Ni athaka mugima. Ni athaka mugima. Tumahende ithano. Tumahende ithano nigetha riri. Ture thimu ya 10,000. Ture thimu ya 10,000. Muthikiria kai twauga oigane twakiwa ndagacaria ciringi 10,000. Ndokiganira utari kindu munene. Si ndio? Ndo maiganire mena indo muko. Bia nicio cia bata. No ya thimu yaku muthikiriria ucarie mbeca ici. Urabatara kuguthuka haria thimu-ini yaku. Ure *272 *1 hash. *272 *1 hash. Tugwitire ciringi 10,000 orori tumahe ndagika 10 tumanengere tutaneta ndungata ri tukorwo twetanira icio 10 ndagika ta 5 uguo kana 6 itigo mundu kana muthuri murata wako wetagwo Muiruri wa Komothai MC Muiruri wa Komothai kana MC Komothai finest arauga tuhe family ya Christopher Njuguna akaga Gatundu South anigotigwa ni mami wao Alice Jerry Njuguna no rio kahurukio Friday pole kuri family ni wageithana ni Recho Jenga kundu gwitagwo Iraka Bagdada ni wageithio ni riri ni Jerry wa Gathuri kuma Ndia akomita mboi hena ndura ndumeire ha tutamburi omuthi remenyaga amenya mũrũ kũmenya kĩndũ nĩ gũikarania nakĩo abu andĩka ta poem manyitithanagio batongoretio nĩ Mobati Kamau na gwaterere Mobati Kamau kana nyamu Mobati Kamau ri ni arugaga ruhia ni warwaka kĩorateirwo we warwaka heno ngĩwetagwo Mũnyui Kang'e Mũnyui Kang'e ndathoma kĩndũ thaa mũgwanja thekete ngagwa Mũnyui Kang'e ri endagia nyama handũ hetagwo Gaciĩ Kang'orori Road ha Kamande wanyite Virginia Kamau ri nake nĩ mũtumia wa Moffat nake Pauline Njoki ri
nĩ mũtumia wa Mũnyui Kang'e. Nĩ mageithĩke kũrĩa guothe marĩ. Nĩ itonga cia Rwaka. Aya nĩ andũ ũkĩigua mũndũ ũrakorera Rwaka na akagũra Rwaka rĩ. Na agaka kũu. Nĩ makegeithĩke sana. Ona mũndũ ũguonithania na Gĩkonyore rĩ. Nĩ ũyũ ũraruga rũhĩa. Itiguo Gĩkonyore. No nginya ũcio ũnyonithani nake. Aretwo Mofati. Mofati. Aruga rwagũkĩka nĩ rũkĩka nĩ kĩgwa. Kĩgwa. Kiu ni kiega ruhia ucio no nginya korwo my friend ona nĩ ngũkĩenda gũgĩtũma ngeithi ciakwa kũrĩ andũ maranjĩrorera na no niĩ ndiraga na his excellencies matambũre ndĩna mũrata wakwa mũno nĩ etagwo John Mfalme nĩ wanyonetie nakwo nĩ John Mfalme na Gĩkonyore nĩ mũwaine na andũ John Mfalme nĩ mũrata wakwa nĩ wakũrĩa Gatundu North na aranjĩra ngeithie andũ a kũndũ gũgwĩtwo Gĩthombokoni na kũndũ gwĩtwo Mang'u, Sania na Gĩtuamba. Mageithĩke othe. Arauga nĩamageithia Wanjikũ othe a kũu. John Mfalme. Na ndĩna mũrata wakwa wa Mũrang'a. Yes. Mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere wa mĩaka mĩingĩ. Etagwo Peter Kafori. Peter Kafori nĩ wa kũrĩa Mathioya. Ara nĩ MPS plant. Arajira geithie Kamonde, geithie Wakarende, geithie andũ a Mathioya. Arĩ mwageithio ndĩ Nyoro. Nĩtwageithĩka. Ndĩ Nyoro. Niĩ ndiraga na Waicimu arĩ mwageithio ndĩ Nyoro. Nĩ mwageithio nĩ Mwecimu wa Methu. Mwecimu wa Methu nĩ aramwĩrorera. Nĩ mwageithio nĩ Mwecimu wa Njũnyũtũ. Ona Kenya aramwĩrorera. Haria ngoma hawe. I've moved on. Kezia is watching. Ndageithia Kezia ahera we. Karora gestul esi jeno ne curtain. Aya. Tiarage ke. Wakarende hera mani hakwe nani. Hera. Negutaeka hera. Wakarende hera ba. Tera Kezia. Kezia no at least no tutiaganĩrĩirwo nake. By the way, ngororaga rĩrĩ Wakarende. Ngororaga ngũire tũgekĩra cio hiki. Ngwendaga oni advice nĩ karere ko njega. Ndona nĩ ũkũingĩra box iria biu. Ĩno nĩ England. Ĩno nĩ England. Tũrekĩra ora advice kareko kwĩna na hot pink. Try twĩkĩre hot pink kana baby pink but ndĩrera Kezia. Ũgũtũma munye guoko gwakwa we. Waigua kĩhera kĩndũ ndang'oa. Kĩguo kwa mũhuko ndũkana. Tiga. Wakarende tiga. Ndwe no ngũhoere we ngũharaganie na mahoya. Muhoere bukuingiria. Muhoere bandi yakwe gwĩka ũhiki. Let me enjoy my last days. So zile siku tumekuwa na wewe zipotelea sababu na kazi zako. Ugosono ndio leo. Nakuramba uso. I'm not getting. Ndamwĩta. By the way, my fans makwa mothe mana ikuru. Arĩa mathikagĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka. Ndamwĩta mũhiki mũnene mũno. Tuendeta we wa gũkũ. Ndukiandike kĩrĩa ĩno RSVS ĩtagwo ndũ ĩno ya Arifa. RSVP 07. Na mbere mũndũ aratũma mũcumarĩ wa ũhiki. Ti mũcumarĩ wa ũhiki. Nawe ukira kindu ni musumari ngeciragia na gotherwo heana namba aya ndĩrahotherwo 0710 ureko hiki utai na mbia kari ndĩraruta no gwa Kezia ngwiraga wĩkia ndĩngĩa and I will baka arusi na sponsoriwa na no ngagũtua ngagĩa ciana na ndĩgete wakare kana gakangiaga ndĩgete wakare. Was that bad? Yes, it is that bad. Wakarende we muroge. Ngaiteithia marwe. We muroge. Ngaiteithia marwe. Ire gĩtoro gĩkĩ rake. Ngaiteithia marwe. Wakarende reke ngĩkwĩra. Oh no. But we can continue being friends. Na nani? Na wewe. Eno ile taumano.
Wakarede, I have lived for many years without you and I've been happy. Ekegwire. Koguo ni wako. It's either tuthi na mbere tuli arata kana ikare. Umuthe ndoiga reke tumanwo. No ukinjira ni tumanitwo. Ukinjira ri. Riu ukinjira ni tumanitwo. Menana gwito gutingituma. Igoro na thi inyitane. Nginya ne ko dance rwe bora gutire ndiraigwa. I will feel nothing. Kanyara ufanyi poa. Nafanya fiti. Mimi human. Bas. Mimi ni dem. Bas. Wewe okay. Wewe kulingana na wewe unaona kama wewe ni dem. Si mimi ni dem mama. Kwani mimi ni chalisi. Wewe ni dem lakini matendo yako sio ya dem. Yeah. Unaniumiza kama safara. Kiaje? Wakarede siragi ndo kile goko very humble. Giganyitirira igoko kwa Inoro. Sina mbele wala nyuma. It was a calculated move to win your heart. But once I won your heart, no itikire muthuri nafatia guthambia indo Wakarede. Kamode. Tukane itikire. Muthuri nafatia kuruga. Ndufatie. Nafatia kuruga. Asa muthuri nafatie. Muthuri nafatia kuhurira mutumia wake nguo cia triza. Nafatie. Asa Nguo cia triza ni yako. Say inside. The Kinyasa dafatie. Nanyita. Mau mothe ndekire Wakarede. Yeah? Mau mothe. Uhorete ciothe? No menye Wakarede nguo ciake cionye. Ukiendelea jambia vyo. Akiuga nguo ciakwa cigana atia. Aria. Ongea. No horire igire pande. Ndathia. No horire igire pande. Ikia nguo cia Wakarede cia inside cia wiki. Nabatie igoro ndaga tatathi kwanika hama. Tairoka. Patiga. Muno ke rige komenete. Muno ke tukinyanetia. Kabisa. Atire diria koiga. Etagwo Peter Kegia wa Esther rorwetagwo reke tumanwo githaa kidogo nikiratengera but hii ni deni tutatimiza kama kawa thaa mugwanja itigarĩtie ndagĩka 13 gũkũ nĩ kwa Inoro thaa mugwanja thaa 10 thaa mugwanja tigĩtie ndagĩka 13 gũkũ nĩ kwa Inoro. Good afternoon. Uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Wesha jamura na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wihotanira airtime kana besha. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance.
ng'ang'a wa Njoroge aroka haha thaa mũgwanja na mohoro na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ atĩ kĩgomano gĩa thirikari cia matũra kwambĩrĩria kaunti-inĩ ya Homa Bay. Kenya kũhũrwo faini ya ciringi milioni 3.5 nĩ kafa nĩ wagi wa mĩgendere mĩega ya macambĩki mbĩtĩka-inĩ cia jana. Na arĩmi a ngũkũ cia nyama kaunti-inĩ ya Kiambu kũmba ngwatanĩro ya kũmateithia gũtuithania mathĩna mao. Macio na mangĩ maingĩ ikĩhanda thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hĩ, gwathũka o rĩmwe na ngiuga ũguo ona inyuĩ nĩ njũĩ nĩ mũĩ atĩ ti kwega. Ihinda rĩrĩ ndĩrakwarĩria kwĩna macakaya mĩena na mĩena gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa ikuũ iria cionekete kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe tu barabara-inĩ citũ. Kuma Nakuru Mbarũkũ, Naivasha mũgithi ũkĩgũtha na gũkururia mbathi. Gĩthumo mbathi ĩkĩgwa mũthiũrũrũko-inĩ wa barabara. Matatũ kũgũthana na rori kĩongo gwa kĩongo itũra rĩa Korompoi kũrĩa mwena wa Kitengera. Barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Namanga, maĩ mahiũ, rori ĩthirĩte bureki na ĩgathiĩ gũthĩte mbathi. Na thutha wa maũndũ maya mothe nĩ ikuũ cia andũ aitũ. Thutha wa ũthuthuria gwĩkwo kũronania atĩ mahĩtia marĩa matũmĩte mĩtino ĩno ĩhanĩke nĩ kwaga kĩharĩro kĩa ndereba agĩtwarithia ngari. Nĩ wega Halo. Hi. Halo. We mwega? Ndĩ mwega. Atĩrĩrĩ. Tũracaria mũndũ ũretwo Tyrus. Tyrus. Yes. Njĩtagwo wa Karĩndĩ twĩhana Kamonde gũkũ nĩ kwa Inoro. Ona gĩkonyo auma kuo auma arakara. We mwega? Atĩrĩrĩ Tyrus. Kũrĩa kware mbeca maisha nĩ ũkinyĩte kuo? Kware mbeca maisha? Nĩ ngũkinyĩte kuo. Tũragwetera ciringi 10,000 na iroka thimũ-inĩ yaku right away tondũ nĩ wehotanĩra mbeca icio. Nĩ wega. Wĩkũ? Niĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo Ngong'u. Ngong'u? Narĩo rĩtwa rĩu rĩngĩ ũgabatithio atĩa Tyrus witũ? Tyrus Mwangi. Tyrus Mwangi, congratulations. No geithanie Ngong'u. Nĩ ũkũgeithia andũ ene mĩtambo-inĩ? Nĩ ngũgeithia rĩrĩ? Nĩ ngũgeithia mũtumia wakwa. Yes. Na mũirĩtu wakwa gwĩtwo Wangũi. Wangũi? Wangũi. Na George. Thank you, congratulations to you. No geithanie Ngong'u sana. Na nĩ twakena nĩ kwaria nawe. Thank you, God bless you. Ona kĩrĩko nĩ thirĩ. Nĩ araiguĩka atanathiĩ Ngong'u umĩte Nyĩrĩ. Yana kĩrĩa nĩ ngũgeithia mũtimia wakwa. Nĩo maugaga mũtimia. Rĩu rĩ, reke twambe tũrikie nyamũ ĩno ya road safety. Tũtamĩnengera gatagatĩ. Tũmĩnengere the justice it deserves. Nĩguo tũke tuge bye bye. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hĩ, gwathũka o rĩmwe na ngiuga ũguo ona inyuĩ nĩ njũĩ nĩ mũĩ atĩ ti kwega. Ihinda rĩrĩ ndĩrakwarĩria kwĩna macakaya mĩena na mĩena gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa ikuũ iria cionekete kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe tu barabara-inĩ citũ. Kuma Nakuru Mbarũkũ, Naivasha mũgithi ũkĩgũtha na gũkururia mbathi. Gĩthumo mbathi ĩkĩgwa mũthiũrũrũko-inĩ wa barabara. Matatũ kũgũthana na rori kĩongo gwa kĩongo itũra rĩa Korompoi kũrĩa mwena wa Kitengera. Barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Namanga, maĩ mahiũ, rori ĩthirĩte bureki na ĩgathiĩ gũthĩte mbathi. Na thutha wa maũndũ maya mothe nĩ ikuũ cia andũ aitũ.
thutha wa thuthuria gwikwo kuronania ati mahitia maria matumite mitino eno ihanike ni kwaga kihariro kia ndereba agitwarithia ngari. Ni wega twicirie keri riria twarurumia ngari citu na twaingira barabara. Menya ati wina wigiririki wa kugitira muoyo waku we ta mundu kiumbe, ugitire aria kuite no ugitire ahuthirie ciange a barabara. Ndumiriri cia macakaya kuri aria othe moritwo ni endwa ao kugerera mitino ya barabara ihinda-ini riri. We ndereba, ihenya inene barabara-ini na kwaga kurumirira mawatho maria maigitwo ma barabara macungagiriria mutino munene uria ukurehagira wonje kana gikuo. Njitagwo Mugikunjo. Mataro megie ugitiri na uhuthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Wako wako weithe witu kiriro giakwa reke gigukinyire ndukaithe othio waku ndanyamarika. Rwimbo rũrũ rwa Simon Kamode no rũrathiĩ wega. Ira tũratigĩte 246 ũmũthĩ 247. Ũguo nĩ kuga nĩ tũrahota gũthondeka at least followers kana andũ 1,000 marerorera o mũthenya. Yes. Can only get better. Itiguo. Tikinyete harĩa tũkwenda. Aya, na tũrakinyire subscribers ikinya. Aya, ona ndironete. Ona subscribers nĩ mambatirani. You see? Ndorete 10,000. Ecio iti ngai. Ni ngai. Ni ngai na the support of Wakarende and our fans. Karibu Dugata. Asante sana. Good afternoon. Good afternoon to you, Madam Reverend Ruth. Good afternoon, Madam Ruth and Brother Simon. Yes. Good afternoon, Reverend Samuel Muturi. I'm fine and good. Mutura mwiro dai na uru no kugatha na gucokia ngatho na kwira Ngai ni wega maundu-ini mari mothe na othe mathite na mbere na gukinyitira rugendo-ini ru na mahoya maingi. Amen. Thank you ona niguo mwagitutwarithia. We really appreciate even as your fans. Ni twetathikiriria nyu ndiraria ta muthikiriria wanyu. Okay. Yes. Ni ukenagio na ithuĩ. Muno. Wacha. Muno na muti muragwira muhunjia kindu ari. Ona kiria tukwendaga ni riri. Aikon tugukenagia ri. Mandu kihoere thiriri ka Dugata. Ni. Ona kono ciugo ithatũ. Nego mihoera. Ti tha ici. O tha ici. Ngai mwega na Ngai mutugi ndaneana Wakarende na Kamode na gikonyore moko-ini maku. Wikire rurimi rwa ciugo njega cia gwitikirika. Mwathani ona ningi maundu-ini mari mothe matuikia gwitikirika ni athikiriria. No mambararie no matware kuria matari makinya. Urathime thiririka na tafaira ciothe cia Inoro. Wigocithie na Inoro. Kumona ugoci gucokerere thiini wa ritwa ria Ngai na ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you. Karibu sana. Thank you. We can see you tomorrow. Wako weithe witu kiriro giakwa reke gigukinyire ndukaithe othio waku ndanyamarika inamiriria gutu gwaku unjigwe onokia baba mamenye ndi waku kiri ndukareke ithe witu mangenerere ndukaithe othio waku ndanyamarika inamiriria gutu gwaku unjigwe andu a Musa uria njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ kũrĩa onokia baba mamenye ndĩ waku kĩ ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigwe. Matuko makwa mathiraga ta ndogo mahĩndĩ makwa magwataine na nyama panagakuo gĩkarĩ werũ-inĩ nduĩkĩte ta ndundu kũndũ kũrĩ ihoru ono
onotia baba mamenye ndi waku kiri ndukareke ithe witũ mangenerere ndukaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue irio ciakwa ituĩkĩte kĩa ihinda rĩrĩ nayo ngundo yakwa ĩtuĩkĩte maithori nĩũndũ wa mathũgũta na mang'ũrĩka ũnjohete na igũrũ kandungumania onotia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue karugie mũthiririko-inĩ wa nyũmba ũiyayo baba onokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotugi no tana Inoro FM njĩtĩkĩria ngũnyitie ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na nĩgetha tũrikĩrie tũigue igũrũ rĩrĩa roiga ona tũmanĩrie rũgendo-inĩ rũrũ na twĩhoke Mwathani tũmwĩtĩkie tũmwende tũmwĩrekererie ona ningĩ tũmwĩtĩkie mũno mũno makĩria ĩndĩ mbere ĩyo Ng'ang'a wa Njoroge nĩegũtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa mũgwanja na nĩgetha arĩkania namo twambĩrĩrie kũrikĩria njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana tutwarane hamwe nĩ thaa mũgwanja ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho kĩgomano gĩa thirikari cia matũra nĩ kĩambĩrĩirie kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay bũrũri wa Kenya kũhũrwo faini ya ciringi mirioni 6.6 nĩ CAF nĩ wagi wa mĩgendere mĩega ya macambĩki mbĩtĩka-inĩ cia CHAN na arĩmi a ngũkũ cia nyama kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũmba ngwatanĩro ya kũmateithia gũtuithania mathĩna mao. My friend, the chair of this committee organizing the conference, Governor Kahiga, has promised that he's coming back with land brokers from Nyeri to split the land into small 50 by 100 and then to sell. From a security perspective, we'd like to beg all Kenyans to really avoid going to the stadium unless you have a ticket. It is going to reflect badly on us. It is going to give us security problems. Ningĩ bũrũri ũyũ wĩhokete kũrũĩrĩra na gũkombora bũrũri witũ makĩria mũno mahinda-inĩ maya marĩa bũrũri witũ ũgũmĩirwo nĩ maũritũ maingĩ. Kũrĩ hĩndĩ tũgũragĩrwo kinya kana mũrĩmi akagũrĩrwo ngũkũ icio na thogora wa thĩ mũno, thogora kinya wa ciringi 200 harĩ kiro. Thaa mũgwanja cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte.